Kavura Joseph arorwitagwa korwo Ngai amutherera ngoro rwero rwa kinya ndagika 31 icio nicio hitukite thutha wa 10 cia hwaini. Good evening na karibu sana tucwacwe twi hamwe kwambiriria riu o nginyagia cia hande wega muda wa thaa 1 hwaini 2299 Inoro KE jugona Irimo official na mundu gwitoka Rwimbo na gatagati ga kure gutukinyira tuigue wega muno tariki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2025 mwathani athondekete ali uguo wona wathigiriria gutwariria na gutuana no huthu muno wathigiriria gutwariria gutuana no huthu muno muno ona hajugona Irimo official ha mundu gwitoka Rwimbo akoguothe anduri handu hamwe guo okwamura utuike ati ni kurituhirwo ne gutukinyira live. Leo karibu sana muthenya mwega wa Hello Monday. Ni njitagwo Njuguna wa Irimo, njitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello jambo wanyua wanyua kine ni woka ndoka na ndona wina maitho tanie ndiyo niki rama kamakaga ndona hata tungicemania na Nderira weekend ino tuga gucugacuga tutari maitho Nderira mararuta andu maitho Nderira ni umwe Nderira tamoite biu Nderira eta Nderira ndari ritwa ringi aja nende ya murigwa nduru waigwa ritwa Nderira ndanaigua amuiguite ku ali ni a sort of wadika ne msaliti ka undu uguo ne msaliti wa kiplani o atiriri ndiwe no a thiganire ka undu uguo no ne mudenge egire ti mwana nego igingo weyo cio Nderira ri ari muhiki no riu ri maundu mari ekire that is a story for another day no ni hari kada anyitithirie githi kimunywo maitho twite murata ono muthu ugikona Nderira Biblia-ini ri niwe waoragithirie kadeta o Samson no ndamuragithirie ati kumuragithia. By the way umenya ni efatithitio Samson ai jina la ubatizo matuko-ini makwa ma witikio ndarunaithiria kwi ndarugamirwo ni Chairman Koigi wetito Samson Chairman Koigi ri anyitite umani akanjorotereria gato gaface ni uguo bizeizio ni ndiziona gwito Chairman Koigi na wakanitha wa Idi yuri hemwe ndi kwehe ni Chairman wa kanitha wa Idi tukane Chairman wa Kiambu County kana Chairman wa no ni Chairman wa kanitha wa Idi that one I'm sure leu Chairman Koigire akenyitete ukamwiri haho uri tole ngikua nona karigo kaundu gatemagwo guo kamuramba gakarengwo karungo kaigana ta tafiti igire ugakaga kuwira haho gagacomoka hagathina thutha na hago kana mbere aca ugata riri ta mundu akuite bata ona bata uria mutingo yoko na thutha naguo mutu gacomokera no mutu urathio gikoro mbere ona gicogo riu anyitite uguo abu akenyita kamutu o akanyoneria gafeceni riu matuko-ini makwa maki mawitikio agigato waki Idi akowetirwo Samson ndukane riri gutuike fate irio kugerera ni iria yagereirwo ni mundu ucio we otuite amwe ithu twafatiragio based on acio ni ikari ati hau hatangiko akiri acio maritwa macio mothe duona ni maria mari Biblia-ini tiga riu maya marokire ma Burayo na Jaden macio mangi mothe akiri ma Biblia-ini mothe maria twaheagwo ri maunite Biblia-ini riu chari iyo ri ni maitho yakurirwo ni muhiki weta Nderira no ni ambite gakona hikia gitatatu riu igicoke gikekiana na Nderira igitwarwo riu ri ona no uthii kirabu ucemanie na Nderira ga guku Kenya na no uke mandi utari maitho urutitwo maitho ndugukorwo maitho maya turona no muni akoragwo munyitwo maitho mangi maingi muno the physical eyes cirio ho ukamunywo maitho ma waleti maitho ma ATM maitho ma mbeca cia thimu-ini ugakora ndwikite atia na Nderira ri no umumenye ungikona weta muhiki kirabu
moke munywe chupa ta igiri wone eta buratha ciake igiri acio moka gukumunya maitho acio eri eta ni Delila ni ya metagwo ati acio Delila acio riu kabireo ya Delila riu acio ni omoka ni Afilisti one hu riu acio ni Afilisti Samson ni muronde na ni mwenje ukai ungigeta muhiki oke muikaikare nake wone ariki chati cianyu Delila arauga Samson ni muronde ukai tumunye maitho ungikona muhiki agwitia nudes achoke athirete nini agukwanika ucio ni Delila ni akurunda riu ni maithore na kwambia gwikadia ungikagia muhiki mugie mwana nake achoke adimadi riri ati we no muhaka ungia wigiriki wa baba wa mwana azokia atiriri ati egukwanika Kilimani Mams kana ne kamundu karia geta kauga gatiriri wai matioke natigiokonde mujenene one hu agatumire gakugire bue Ndeto cia kucimoko-inĩ ma Delila. Riu ni Afilisti maretwo. Moke mamunye njamba ki. Maitho. Moke mamunye njamba maitho. Ungigakorwo wina muhiki. Umuige na haria thutha. Umugurire nguku. Na chips. Nawe muikare na haha mbere na thuri mukiria choma na kachumbari kakua kamore wone oka na gathani agae kachumbari atararia agae kachumbari atararia nadanga thuka ni Delila oreta Afilisti umunyuke ungikona muhiki mwagira ciana thiri-ini ugacoka ukona twana twarite raini uyu ni kagure first born wa Karwimbo challenge ya ndegwa na hiyo twana tuikara kwa nyina huyu ni kagure first born ya Karwimbo avuka kana kile kau kangithimo na koga kamukira gakoiga atiriri huyu ni Saluma wa second born ya Karwimbo ukona twagucia nyina na huyu wa mwisho mama yetu zote huwa ana digi Karwimbo tukiona hau marekira challenge ri ni hanike gitambaya riu menda gutua na nikiandike Israel na niyo meyandikire nigetha kweheria any reasonable doubt ati kana wewe muturi wa mucio riku asiriri no for sure they are Delilas mani muhiki ri umuigite hau thutha emetho hau na ni uramwira atiri kanyamu karia wenda ri we no gwitia ugetia ukorota ukajorotera wita ona ndukimwacainiire wita uria muiritu ndukarekia gikindu kiria arabatara na watiga we wamwira ati nake muhiki wabatara kindu ri kadere itagwo ndungu nio manager guku no cio ni wita twina kamucemanio na hala thuri wathie kamucemanio ri mani ni wamwira ni kamucemanio kumbe mani ni ugeire muhiki ungi oka haudu muraria story ona mutie no horo no story tu muraria uria goka aganyita atiriri kinyuo giake ri agagikira hanje gekio kimwe na kingi gikunu ria kanyito na riu gakirathi ugacoka ona nake wita ri amumite thutha na kamurangi gatinie
Kena go kabiro. Kamurangi gatineti yo. Ona oya goka kamujoini akoigate he ndona stories yanyu ni ciagirire. That is Delilah. Hari Delilah oge. Uri ogukoraga watiga mugurira na haria Kenyuo na niwe wicagurire. Agaikara ona hau. Agaikara. Akona mwimuna muratina. Nona nyua na ngirathi. Ukona kana ruhia. Ndeciria ngurehere urutigire ngari-ini. Ciende Delilah. Kana ukumunya maitho. Hari Delilah oge. Ukarange. Ukeinuka. Muhiki ubite. Ukeinuka ri. Ukamakoro hau. Makiaria na mutimia makerete. Ni hari Delilah ngimeni muthenya mugima ri ndari arago chati o hindi wakinya muciĩ ri no ukionio mani ukionia nyina acia no ga TikTok ri ga challenge ri aitokona icio ri iraina wega haha iguru ri hagacomoka high love cia gwitira nginya mutimia makumunye maitho iyo ni Delilah Veni urorarira. Na riu kiro ngitukana riri. Naguo roho wa mundu gwitwo. Jezebel. Ni roho wa Jezebel ya hikini ogukuguo. Roho wa Jezebel ni uriku. Jezebel ri. Elijah oraga anabi abari 300 ri na agitia mwaki ugicina kigongona ri no iguraga andu aigana 300 na atia mwaki na iguru woka wacina kigongona Jezebel augire atiri mutwe wa Elijah umuthi ndukurara unyitaine na ki na mwiri Elijah akigua mundu ora andu 300 atengeririo ni muhiki meni. Hello Monday. Tukishua. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Viusasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na Viusasa. Kwina kimanjika gia shiringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, shiringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia shiringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire shiringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
Dereva, niwagĩrĩirwo ũtanarurumia ngari wambe wohe mũcibi waku nĩguo safety belt. Na to dereva wiki, ona andũ arĩa othe makuĩtwo nĩ ngari ĩyo nĩmagĩrĩirwo onao mohe mĩcibi yao. Andũ aingĩ nĩmahũthagia wohi wa mũcibi, no mũcibi ũcio nĩũgitagĩra gĩkuũ na njĩra nene mũno mũtino ũngĩhanĩka. Kaba wohe mũcibi no kinye thayũ wohete gũkĩra wĩkore mũtino-inĩ wĩcirithagie wagĩte kuoha mũcibi nĩkĩ. We dereva, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki aliye Ndiraje roge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Yumagarede jugo na karibu maigi Kada dhima ona itatumamenya maundu maigi. Thank you Nikuri nagai wonaga
mwekagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara etagwo Henry Waweru ruru etagwo nikuri na ngai wonaga tuirui bwana arakuririkania atiriri hari maundu maria mothe ureka ukamenya ni hari na ngai ureka atia hari ngai urakuona urona na hari ga story twaheo turi ciana ga gutwira ngai ni atuonaga ndiwe kane mwaheirwo kuiga gwatia okay na kale ga story very interesting hari twana kwanza tuhitwa tuna twathirire orojo no atumavio twere ngai ni aratuona hari kahi kamweri bene yo kujira riu ndienda witue kana katu kawanu na tuna thiri tutu story twariri twakirira twera gukirira ine na shukuru hindi ria chaplain yoka kuhujiria twana tunyinyi dunia de chaplain wena wika higa ki ukore ukostana at least tu kas tu aya ndukauge atiriri ndukauge nie ndikahiga tu ugadeka mundu ga tu asa kau kari kahi Todiga story ga kari gatigete kani kaireti lobi ya ko kari kahi okay ndikahiga tu haya good morning kahi atu good morning mujuli kahi rai kiro manya hapo kahi kararo mithia nyabo yule ndi mwetene muno ri bururi utari wa kuraihu muno turi tugwika uguo tukanengerwo okana itumbi na gaka kange itumbi tukerwo atiriri ni muciari wao o mundu akuwe itumbi riri na rina gacui thiini athie oragire handu haria atangionwo ni mundu onoriku kana ngai ngai tu hithe kana kauka tuhitu tweri tukiro tuthi twihithe haria o mundu oi ndangionwo ni mundu handu hithite pio na ndangionwo ni ngai uthi urage itumbi riu rina gacui thiini gacui kau ri ukorage niguo ni kahiga kare tuhitu tukioya matumbi tugithi twathi kuraga gaka kamweri gakiona kioro kundu gwatiganeirio kioro kiu ri ni kiamerereirwo ni mahuti na kwari na kihinga riu kwi muthenya ri kahinga kioro kwari na andu matari utuku na ni muthenya riu ari arite gakiingira gakiuraga itumbi riako gakiuraga itumbi rikiuma gacui gakigamba kahiga kihinga gacui agikauna ngingo agikoina ngingo haya riu ri acoka agithie riu na gacui gakuo na makorogoca akira ithe baba nona haria ndoragira ona nie mwene ndingiamenya gakiri gakiurura gagathi ku kioro kiu thiini ri gacuthiriria ri gakona tumahuti gakona ni ucio ri ni umbi wa ngai na guti kindu ngai umbire atoi uguo hau ngai ni arona tondu ni ararora mahuti mari mahuti macio kioro kiu to kiari kia ihiga karora kioro mweno na mweno gakona mahiga gakona gikurirwo ni mbu gakona gikurirwo ni mbu
akwina ngi akamenya asiri ngai niwe uroraga ngire ko niwe uciheage akuri akamenya ngai akoni ararora ngire ona ni ndarakenyona toni ni njukire kwa ngi ni ararora uyu ucereire ngi gakiuma hau gagithina kuria ngurumo-ruinĩ kunene muno gani ngũraga haiya mũregi gũkua ayaya gakiona ritho ria ngai riu nĩ riũa gagicokeria ithe gakĩmwĩra atĩrĩ baba niĩ rĩ ndathiĩ ndetha kũndũ ingĩũragĩra itumbĩ rĩrĩ ndona gũtirĩ handũ ngai atarona karũgano gakwa gathirĩrwo hau nĩ kawana karũgano aja karũgano kau twana twakwa karũgano kau gaturuta atĩa gatanagĩthira gathirĩra hau kĩrĩa gĩacoka gatoragĩte itumbĩ gathirĩra hau karũgano kau karaturuta atĩa rĩu ndĩendondera ibu rĩrĩ tũ conclusion tũingĩ uria twana tũingĩ tũngĩciria kaigua kamwe tia karũgano kau karaturuta atĩrĩrĩ ngi iheagwo irio nĩ ngai yes Jogona yes gaturuta atĩrĩrĩ ngai nĩ athiaga nginya kwa ngi Okay. Don't get dismiss conclusion here. Okay. Yes. Yes, nganga wa Joroge. Na nganga rekera gathuti na gatai. Yes, nganga wa Joroge. Karũgano kau karaturuta atĩrĩrĩ ona mahuti me maitho. Yes. Not you. That you told me your name is Omogikoja. What conclusion? Karũgano kau karaturuta atĩa? Ũhingage mũrango wa kĩoro. Ngai ndakone. Yes. Yes, mũcwe. Yes, mũcwe. Karũgano kau gaturuta atĩa? Kararuta atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ gĩthaka-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mũthĩgi wa ithe kanyi kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Angenia ndukiri uhoro Inoro FM tugwatanĩro na Jipange na Viusasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro na Jipange na Viusasa. Hau gũcemania nĩ ũndũ ũmwe, gũtugwo nĩ ũndũ ũngĩ, na wa gatatũ kũigua mwago twĩ hamwe nĩ ũndũ ũrĩa ũraingĩra ũrĩ wa gatatũ. Kwĩna ciringi 50,000, 500,000, milioni 2 ciothe igĩtanywo kũheanwo thĩinĩ wa mũgithi mũnene wa Jipange na Viusasa. Mũgithi ũrahũrwo cabi mũthenya wa Wednesday no tũrathiĩ nĩ tarĩki 15 ũthiĩ na mbere nginya tarĩki 18 saa 2 mweri ũyũ tũrĩ. Mũgithi ũcio ũrahũrwo cabi mũthenya wa Wednesday tarĩki 15 o nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ. Wednesday mũgithi ũcio ũkambĩrĩria flyover ũthiĩ Njabi-inĩ, ũthiĩ Engineer, ũthiĩ Mawingu, Mĩharate wa Njohi, Karau, ũndũ ũmwe na Nyahururu. Tarĩki 16 mũgithi ũcio ũkahũrwo cabi kũrĩa Nyahururu, ũthiĩ gĩcagi kĩa Maina, ũthiĩ Mairi Mũgwanja, ũthiĩ kwa Wanjikũ, ũthiĩ Kang'a, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũthengera, Karandi, Tandarĩ, Kĩnamba, Theũbiri, Mara, Niru, Muruti, Oljabet, ũndũ ũmwe na Nyahururu o rĩngĩ.
tariki 17 mugithi ucio kambiriria mairo 4 uthie gwa Kungu uthie Ndaragwa uthie Njikaze uthie Makutano uthie Nairutia uthie Kiawara na Rumoro na Nyuki Chaka Muiga udumwe na Nyeri Town. Saturday tariki 18 mugithi ucio kambiriria Nyeri Town uthie Karatina uthie kuria gwitagwo Kiagai Kiagai ucoke uthie kundu gugwitwo Kagumo Kirugoya Kutus Kagio Guruvani Makutano ucoke uhingirwo kundu gugwitwo Tau ndani Riboka rigithirio ni Tony Young udumwe na Joyce Mama ucoke ucemanie na memerekia guku kwa Inoro mundu gwitwo Jeff Kuria wa Kalinde wa Ndeithi mwarimu Mucwe Karwimbo Mukurino Jonathan waninge mundu gwitwo Kimiti of Guitar ni ukeyumiria ithuothe tukuye tukiugaga ati jipange na visasa Aliwi 11 ya hwaini ni aconeria ni ihinda rega twambe tuigue matemo muthuri ireke twambe twamukire matemo riu ni utigire gutwika kahiga tu riu riu ndo muthuri riu twacokana tukiamukire matemo muthuri hamani wa 11 thutha ucio tuthie na mbere na gucoacoa ikana tigwo muthuri hau ni uhoro wa muthuri twamukire matemo nigetha twambe tukimenyo na bururi uraikara tondu gukiri na maundu maingi muno mari ku twambe tuigure bururi urerwo oneho mane ma 11 ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu gutorananiria ni 11 hwaini guko kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Inoro FM Inoro hwaine ni shesheni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Aikaria wodi ya Naroko tauni kuria ni kumwe gwa kuria gutanyitwo gutafanio githurano kinini kia MCA maugite mari na mwihoko wa gugathura mutongoria ukamarutira wira wega na oho anyitithanie ndurire ciothe iria cikaraga tauni-ini iyo. Amonoguo ni moritie atongoria a miahungurania kiuteti matabanie kampeni ciao na njira ya thayo hatari kwahorania muingi wa gicigo kiu. Wanyuki wa Mbogua ari na uhoro ucio makiria. Matongoretio ni Nicholas Ole Muliru na Anthony Musyoka ni maugite otaikaria Naroko merigirire githurano giki kiria kihaririirio mweri 27 mweri ukite ni gigatafanio na njira njega na makenda mutongoria kamarutira wira na kunyitithania muingi wa Naroko, na tupate kiongozi ambaye amechaguliwa na wana Naroko na atakuwa kiongozi ambaye tunatarajia atakuja kufanya kazi vizuri katika hii ward ya Naroko. Ningeambia tu wakaji wa ward hiyo kuwe mara simame kidete na wachague kiongozi ambaye wamependa ili aja aweze kufanya kazi kwa miaka 2 na atufanyie kazi ambaye inahitajika ifanywe katika town hii ya Naroko. Andu aria marahuranira giti kiu meke campaign ciao na thayo gukorwo kwina thayo ta town ino yothe. Andu aria maraikia kura magacuka miti matekuingirirwo ni politician aya angi na gukorwo na thayo na maumirira ma githurano kiu gikorwo kwina thayo nigetha tuone mutongoria uria ugatutongoria ithuĩ twi aikari. Bishop Jega kiuga muni wega ABC magatabania githurano giki na uigiririki na kuria aria mareka campaign matigeke campaign ya kwaria uru iguru ria uri ungi, akiuga muhotani onekana andu magathie na mbere guikarania hamwe. Sisi tunaomba ya kwamba kuwe na uchaguzi wa amani. AIBC yetu ya Kenya katika uchaguzi nalo tunaomba wawe na amani na wawe na ukweli. Yule atakayepita ungeomba apewe tu koro safi bila mfurutano, kwa sababu sisi kama wakaji wa Narok tunaomba amani kubwa sana, na tunaomba wapigaji kura wao pia wawe na amani. Mwenye atashindwa akubali ameshindwa, maana asiyekubali kushindwa sio mshindani. Geripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rito riakwa ni Wanyuike wa Mbogua. MCA wa wodi ya Huruma kaunti ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi ni arutite mukana mororo kuri turia neme turia tukoretwo tukihahama migunda ya muingi itura-ini ria Shauri mucini wa Eldoret. Akiaria itura-ini riu mujumbe ucio ugite migunda mingi ya muingi ni hahamitwo
nĩ andũ kĩũmbe ũndũ ũrĩa ũhotometie tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra nene mwena ũcio. Kuhusu maneno ya shamba ya public utility yenye iko Shauri hatuna public utility mingi, na tumeona hata ile public utility yenye iko ni kama 2 ama 3 na njia zetu. Tumeona kwamba walagai wamekuwa wakitaka kunyakua hiyo mashamba. Nataka kusema namna hii kwamba mashamba zenye ziko hapa Shauri lazima zichungwe bila uoga. MCA mwenye alikuwa mbele yangu, Mheshimiwa Chomba, alichunga mashamba yote ya public utility. Mimi nimeamua kwamba nitaweza kuchunga hii shamba za Shauri. Na leo wananchi wako na hamaki, lakini leo tunataka kuambia kwamba wa maintain peace. Thutha mĩrĩ yothe ĩtatũ ya andũ arĩa marakuruhanire mũtino-inĩ wa gatarũ iria-inĩ rĩa hĩndĩ ya mathako ma tũtarũ kũrĩkia kũrutwo, rĩu mathako macio nĩ marũgamĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa, na gavana wa kaunti ĩyo Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte mbere ya gũtabania mathako o mothe mĩkawa yothe kaunti-inĩ ĩyo nĩ nginyagia kambaga kũheo marũa kuma kũrĩ thirikari yake ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ iria-inĩ rĩa hĩndĩ gũkũ Mombasa rĩu nĩ ĩrĩkĩte thutha wa mĩĩrĩ yothe ĩtatũ kuoneka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika, ni kipi ambacho, yote haya ili pasiwe na tasfahamu ya kwa huyu amesema hivi na huyu amesema hivi, na hiyo itaweza kufanywa na Kenya Coast Guard ambao kwamba kazi yao ni kuweza kuensure ya kuwa wana enforce, yani wanahakikisha kwa sheria ambazo kwamba zimeweza kutungwa na Kenya Maritime Authority zinaweza kufuatwa. Arathi na mbere na kuga mĩkawa yothe ndĩrĩ na rũtha rwa gũtabania mĩthako ĩno nginyagia maheo marũa ma gũtabania mĩthako ĩyo, kuona mũthako ũrĩa wacũngĩrĩirie mũtino wa gatarũ gaka wahanĩkire hatarĩ rũtha rwa kaunti. We were not clear on all these matters. Moving forward is that anyone who wishes to be able to do this, and we will welcome any water activities to be able to be done. However, ni lazima ziweze kupata clearance from both the county security, county disaster, and the county disaster teams have to be present at that particular event. Oho mabura mothe mama-inĩ nĩ marũgamĩtio gũkũ thirikari ya kaunti na thirikari nene cigĩtangatha ũnyitanĩri ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mathiko marĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Tutajukumu kama serikali ili kusaidia familia ambazo zimeathirika, na vile wale ambao wamehusika katika kusaidia pia wasaidiwe, familia sisaidiwe, vijana wa pande hii pia wale ambao wamehusika tujaribu kuona vile watasaidiwa. Oho familia cia andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ igũkorwo ikĩheo ũtari na kũũmĩrĩrio. Familia ya wale ambao wameweza kufariki pamoja na wale ambao waliweza kuokoka katika mkasa huu watakuwa wenye kupatiwa counseling. Red Cross, serikali ya county na community 911 watafanya jambo hili. Gatarũ gaka karĩa gakuĩte andũ 22 kaũbanĩirio nĩ maĩ mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru mambura-inĩ ma kũhũra gatarũ mũiko. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Round 2. Hello Monday. Tuge shua. No one time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Dirali kereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and dancing to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho Wadaro ni uyu wathiomo mundu athukagirio ri ongeretwa niki akigeria guthondeka riake ndukata guthondeka ritwa riaku utathukirio ri ongeretwa ni kuhuthira ritwa riaku ta material cia gwaka ritwa riakwa. Hai ni gutua ritwa riaku material. Hai yes no mwaka njuke hajambie gathere no na ngathi ni kuhuthira ri ongita ngathi ukiambata no mwaka njuke jambie gathere na jambie gazere kure mai mahiu ati nigetha nie ngia na mileage niguo no mwaka jambie itha wa Jerry wa Kareni na mukawa wa Ridge Cave yes ati nigetha nie ngia mileage ne kurigwo no mwaka njuke njuge Rigisa Rigisa ne kurigwo ati mena muthendi mu mathiana ngari nguru. Aya mathiana ngari nguru we ni aku ni we aku ukoigwa reji na waje ine kuga waiga ukoigwa reji na waje wewe ndirwa kuithia ni riri muthuri wetagwo Wanjawa haria na Ikuru muka wetagwo Cool Rivers. Aya ni muthuri mwega muno anjirie nie ndiumaga haha itaiguite tabarira yaku na Mankush ona dana gweta bishop arugire Mankush dale bishop ni ria kanitha-ini sorry guku njajite kwa Mankush guku ni Mankush riu ri yes ngwire atiriri mundu ni agia handafu tiga guthukiria mundu ritwa ati nigetha ugie mileage niguo tahe gatumia ke hoi gathukiria hujia maritwa haya gamathukiria gutire muhunjia gatoe wonja wake gutire muhunjia gatoe wonja wake ona karoririo atiriri tuyoro wa Bishop Kuria karaiga Bishop Kuria ndari uru na mundu no kamurati na nyuaga kiama-ini. Haya riu ndiroria mwathani kae na information nie ni te kiama-ini ati ni nguthaga kamuratina nie Wadaro nie ndigukuhenia nie kandinyuaga ni no da kurathima nderwo to kwikiragwo atiriri Maina ni uke irathime kiama kana Mwangi ni uke irathime aria maruta igongona riri riu ni njukiraga to ndikire wa Maina nona gathi gekirwo ri ngageita ngirongoragia ndakirathima ri ngaita biu ngacoka riu ngetua ndiranyua nie ndiratwikire ndiri uru
No kamuratina. Nete no kamuratina. Andũ nĩ makoragwo moĩ maũru ma andũ gũkĩra ũrĩa moĩ mawega mao. No ngĩkarora. Na tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũranagia wega wa kuria nĩ ũrĩkũ tũranagia ũru wa kuria rĩ. Rĩu ndwakĩaga kũigua maũru tondũ kĩrĩa mũndũ acaragia nĩ menyerera atĩrĩ wa ndaro. Kanua gaku gatikahane rĩrĩ. Handũ haimaga bata mũnene na hagathũkia rĩera. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega kiumaga ho. Umenyerere kanua gaku. Ino reke ngwĩre Paulo kiuga ũguo. Handũ hau hangĩrega kũruta kĩrĩa harutaga. Mũndũ akomaga thibitarĩ. Rĩu gĩtige gũtua kanua gaku handũ hau. Reke kakauma maũndũ mega rĩmwe. Nĩguo. Ndiũ kanona different. Nĩguo harĩ ũtiganu. Harĩ ũtiganu. Kũrĩ andũ matuĩte kanua kao handũ hau. No athũkirie rĩera na arute bata mũnene. Hĩndĩ ciothe akĩhingũra kanua ũũ. Ndarĩ ũndũ wa ndaro mwega ngiuga. Onaga maũru ma andũ arĩa angĩ. Ndarĩ ũndũ mwega wa ngari. Niĩ ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio oragia ndeto ciene njũru hĩndĩ ciothe nĩ kuonania we nĩ mũndũ mũru na meciria make nĩguo mahana. Tondũ kĩrĩa kĩ ngoro rĩ kĩrutagwo nĩ kanua. Thengio wa ndaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Furaha yangu kama mwanabiashara ni hatua nimepiga kuendeleza biashara yangu. Lakini wacha nisikudanganye, kuna changamoto nilizopitia katika hii safari ya biashara. Kupokea malipo kutoka kwa wateja tofauti ilikuwa inanitatiza sana juu ya reconciliation. Lakini hizo ni shida za zamani. Tangu nipate One Equity Till number, biashara yangu imeendelea kunawiri. Kupokea malipo kutoka kwa customers wangu, iwe wanatumia M-Pesa, Airtel Money au bank zingine, imekuwa rahisi sasa. Nikitaka boost ya kuongeza stock ni papo hapo juu ya kutransact na One Equity Till number. La kuzidisha niliipata bila malipo yoyote na sikatwi commission yoyote. Are you a business person and are looking for a convenient way of receiving payments from your customers? Get the One Equity Till number for free today. No sign-up fee, no commission charged. Visit any Equity branch or call 0763 000 000 to get your One Equity Till number for free. Equity, karibu member. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000, shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2. Mugithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Murimi riu ihinda ria mahanda ni ikinyu na arimi aingi tuhandaga mbembe nigetha tugakohora twendie iona kana tugithie mutu. Riu Bear East Africa mari na mbembe cia DKC 9089 oro undu umwe na DKC 8033. Murimi riu ni wega kumenya mbembe ria kwagirira kwanyu no ria urabatara. Riu ni tugicemanie o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kuma kwa Bear East Africa. Kuma ruciaro rwa marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like
and Kate Diest. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua tumaini letu kwako Bwana.
tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, liye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, liye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Ah, come on. Igwa karubeta. Mani iguru tukahuhaga tutumenga. Rucine tuokira mundu akaneo kindu giake araika makara mera-ini na turubeta na machoro no ruguku ndungiuga Niki. ruguku ni ino araika makara no iguike turahurira ceceni ingi ndebe Ugire araika makara mera-ini na turubeta na Hapana. Ina hau, ina nginya hau, ni ni riu ndakuigureria hau. Hau araika makaina. Ni nginya turubeta. Ada kuiguika torahurira competitor ruhi. Araika makara mera-ini na turubeta na mainoro. Tiga saundi atiriri mani muthikiriria ri ndakarigwo kadeko Igwa kinya morini agikanya mucia keca yaugaga ati hari kamuhari atathomaga hari ku ona hari aheragwo kigocei Jehova ndura kaugaga hapana heragwo atiriri under the normal circumstances kigocei Jehova inanda cia mugeto turubeta ona macoro morini hau ni acenjagia akauga atiriri kigocei Jehova na turubeta inanda cia mugeto ona kiria mukwenda ndaga igo saundi atiriri mani taretanira igongona ria kundu kungi na ori kinya mangitua kugathiriria uhoro wa ruhiu runore matiendaga kugweta mangia ndeto cia hiu ri matiugaga undu ungi mauga ruhiu ruhige kuhiga maugaga riri na bado no methema kuga tuba ndukagita tuba wa mathako kio ebanga na kirio rinora nakio ona ningiri deep down otigona ni kurigwo kunene ri na ni kurigwo ku influence to ne matuko mayari there is no genuine hatred between these people competitors there is really no competition no kiri ari no na duka
duka cia na kuria shopping ndwini kuri town na shopping center shopping center duka cia shopping center ri ni ukoraga onjoria eri mataiguana mataranagiria kaba mathie hathara ni kaba mangithie hathara no matigirire we ni wewe ndia mutu muingi athiriri gai hangania gai how Mona gendagia mbero ithathatũ cia mũtu ndĩ watemengete mbei ũrĩa endetie mbero ĩmwe no baita nĩ nene atiriri watiga nĩ kũrigwo kũnene rĩ na andũ arĩa mathuraga kũrigwo tothe no gakundio kanini tiga nĩ kũrigwo kũu kũnene rĩ hatirĩ na ũndũ atĩ wa kĩhĩtahĩtano no it has never been there okay gwĩciria I think it is human nature it is nginya mĩciĩ rĩ na rĩu mũgakorwo mwĩ step brothers step brothers we ũrĩ Njũgũna tũrĩ ithe ũmwe we ũrĩ Njũgũna wa maitũ mũnyinyi ani ndĩ karwĩmbo ndĩ wa mamu wanyu rĩu ũrĩa mũkũrũ ũgakora we wagũra kĩndũ tondũ nĩ ũrakĩbatara rĩ ani mani ngagũrĩra mũtumia wakwa ndarakĩbatara niĩ mũkũrino mũtumia wakwa nĩ mũkũrino waku nawe athondeka gacuĩrĩ wamũgũrĩra wibu mani ngainũka nayo gwakwa nĩ ga competition yo gagũkũhinyĩrĩria harĩ rĩrĩ harĩ ka video ndĩronire karacenjia mũno mwĩcirĩrie wakwa ũhoro wĩgiĩ how much we buy things that we don't need ni ũndũ wa kĩrĩa ũngĩta societal expectations ũrĩa andũ marenda we ũikare atĩ tarĩu mũndũ ũcio marataragĩria atĩrĩrĩ kandemwe rĩ in one go ĩkĩrĩte ta ngũbia 10 nona ĩno ĩngĩ ĩkĩrĩte mĩbuto ta 15 ĩgatunguha ũguo ĩkĩrĩte mĩbuto 15 nake mũndũ ũngĩ rĩ okorwo nĩ mũtumia rĩ ena handbag akururĩtie ena ĩmwe ĩrĩa ĩ haha ĩwe ĩngĩ ĩkenyitĩra heyo ĩwe ĩkenyitĩra heyo cigathiĩ nginya ona kũrĩa video ĩrataragĩria atĩrĩrĩ how much we make decisions nĩ ũndũ wa kũimpress andũ angĩ o tiga ithuĩ ngona rĩu tiga we mwene itua rĩu na tiga we mũhũthĩri wa kĩndũ kĩu ũkagũra in bulk nĩ ũndũ wa kĩrĩa society ĩragwĩciria kana nĩguo set a certain standard kũrĩ society andũ mone ũrĩa rĩ kandenge arĩ ana hau haitũ rĩ mũtumia wake nĩ aheagwo ndũ atimia nĩ manyitanagĩra nginya tũindo tũngĩ ũkoraga kũu mũciĩ tũgũrĩtwo nĩ gĩkundi rĩu acio makanagĩra itangi rĩa ihiga andagũra rĩa plastic ano itangi rĩa ihiga no rĩ kwes itangi rĩa nĩ gũkũnyarira ũrotua gũthama ũmenye nĩ useless itangi rĩa ihiga gai wake itangi rĩa ihiga mũcoke mwatũrane mũgũnda na brother yaku rĩrwo we nĩ ũrathama ũrĩtũraga mũrango nomenya atĩrĩrĩ hana nyũmba ya jeshi brother yaku maniokaga akarĩtũra mũrango rĩgekĩrwo cumu nĩ rĩgatuĩka kariko itangi rĩa ihiga rĩ by the way rĩ nyambe ngũhecie itangi rĩa ihiga rĩ itangi rĩa ihiga especially atĩ marĩa mathikagwo na kũu thĩ rĩ no itangi rĩrĩa rĩthikagwo na kũu thĩ ngoro-inĩ yaku no wĩĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ kaũndũ kega itangi rĩa ihiga maĩ maku rĩ magoka makagĩa na ngata magaikũrũka na waste pipe metiranĩtie na nyũmba magathiĩ ndiũĩ kana nĩũrona ka design kau it looks so good nĩ tondũ na rĩtihũthagĩra space no itangi rĩa ihiga wona warĩka ũguo rĩ naturally rĩ mĩri ya kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo kuo rĩ yũmbĩtwo ĩmathe kũrĩa kwĩna wĩigũ mũingĩ no gunyu itangi rĩu rĩ ũgĩkorwo narĩo manita rĩa ritangi rirate rĩu mũndũ nĩakaga itangi rĩa ritangi rirate no rĩranyuo nĩ ng'ombe thikũ ithatũ rĩthiaga gũthambio mũndũ atonyaga gũthambia angoya atĩrĩrĩ tanengereria tho ena mũri and wambĩtie gwetha rĩera to mũthee mwene kwĩna na understand rĩ wamũnehe ũkaigua atĩrĩ
ukarengo uga ke uyu muri niguo kunine mai mothe ukoria ai kamurite gaka kanywa mai tangi gima ndamenya ni kurikire rikite we anyua afu mete we thirukiirie ri ikanyita ngiri irurite kugo ne nyua mai mariko wona ihe ikenja karima o haria kianda ati ni hatheruka gathima ugade haya ugo gutune kianda-ini ugo ni kianda-ini o haria ngihurahuria ri he gathima mbe mai mani urari hapa unit mana maingiraga itangi ni mama yore githima umutimio ucio ni akenda gwakirwo gatangi gake ga stones aihiga na akagirwo ni ngurubu not ngurubu nene kuguo ri matiakaga itangi nene muno riu ri material ikirehwo cia mahiga na kiria na muthanga na tuthimiti tuka tukigwo hau riu mbeca cia costing ya mwako ri ni mutimio ucio riu gukeneo muthuri oka akimakora akiuga atiri good haha ni mweka wega hano haitangi riu riambiririo rucio ri ukuhe next week turiho mbeca cia kahua tuongerere ria kwori nene taria nyina Mwangi mutimia mwiriria atiriri wona nie ria gikundi gia timia ndiraka haha we mbeca ciaku cia kahua mwena nyina Mwangi mugako ewi nanere nyina Mwangi mwakio hau itora riri niwe uria matangi manene makagwo ria ngurubu ri ria rugama haha ani rikuiganira no ria kahua gaku na Mwangi ukio gwa kamatangi manene mwakio hau neguo mutarariko wogwati Kino ngona muthuri ucio mutimia ucio ni kuona onire atiriri it is unnecessary it is ukitukania mbeca ciothe magekijangire ihiga na ritigathama gatangi kaiga ko ni kega ni gakoge kega no ni gathira mai kwanyu ni kuri gwakwa kuu itangi riu gwitu ni kwari rimwe no ndonire rikirira mai na guku nja undu ririra riguaga igua budi akwira atiriri kau kata kiri gathi no kanini kiria itangi riu ri ni ndari korire gwitu tene ndari korire riri ti gwitu no gwa social itu kwari riakitwo ni gikundi kingietwo Plan International ndiuka kwanyu ni kwari Plan International gwitu kiuga gutiari yari ta NGO guo nyarutaga tumairo guo social matura-ini community development riu ne makagira andu cioro magakira andu itangi at time magaitangiria plastic gutiari matiari kuo ni magenie ona riria ria koragwo kuo ri ni riri ria koriri inene ria ibati ria ri mikuyu hana gatari riri tari ibati ria nyumba rikaigwo ungi rikomete ni kwari matangi macinagirirwo gucinirirwo itangi ria ifati inene taki wale igumu okware na semani kari ya aluminium hihi aja ni ironi ogira kali tuike ati ni riri aga ndwiri gikara na mai throughout ritingika ati ritingirota no riu ri ritienda ka ball valve turia twauma ri tugacoka riu nario ni ria turikaga we asemani ni mari na muthuri kamunyiriri riu twene okiria kagoguo ria turika ri mugacoka kamuti mugagaikia hau kamuti kena karatathi mwena wa thiini riu ona mwikia na kamuti ri karatathi kau na kuria thiini ri mugagatura gakenyitirira hau gatindikwo ni pressure gakahinga ni ta kanyungu no ni kuri ndi riu akora atumiti ni tuingihire muno ni tuingi na rimwe pressure ni raingiha igaikia kamuti hari muthe ari na ihewe ciari na hinya wega ndacemanirie nacio ikiritwara repair tiambatio rwene kugaragario na ndurona andu mwena uria toni kinene urona itangire giuka nona mbembe mwaka ucio ndigwijia ni magethire niki ndwiri ambatiirio mbembe-ini momorete ta kibaru
ageithio muno nä må ndå ätagwo atä rä rä nä må ndå ätagwo Esther Kibe anjä ngågeithie geithanie ha Esther General Shop by ĩhĩ ũcio ũrageithio etagwo Esther Kibe ũyũ ndio ũrĩa etagwo anjĩra atĩrĩrĩ Esther General Shop mekĩrĩire andũ ao ceceni hakuhĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Theri Shopping Center nĩ ũraigua kũndũ gwĩtagwo Theri no gaitheri eretwo Theri makigeithĩkia andũ atheri othe ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Carol Ignatius asalimike pia Salimu ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rose Kinyua anjĩra ngũgeithie mũno salimika sana ageithio nĩ Kamau wa Maspika na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Karanja gwa Cairo na kĩranjĩra atĩrĩrĩ habari zenu poa geithirie Janet wa Ngũrwe twĩnake haha nĩ kũrĩithia rĩithagia ngũrwe it is like ndigwĩciria no akwa mũndũ wa wetagwo Ngũrwe atĩ no gĩkuũ nĩ gĩtua na marĩtwa moru no gũkĩrĩ nginya ng'ombe kagombe no akorwo endagia ngũrwe nĩ kwendia nĩ wega aklarify ũguo ciĩtagwo ngũrwe kana ngũrwe kana ngũrwe NGURWE kana NGURUWE iyo nĩ ngũrwe hata nĩ ũnjĩke atĩa ngũrwe yagĩrwo kwarĩ ngũrwe okay anjĩra atĩrĩrĩ twarumaga ũguo na atũhũraga akona ona gũkũ Laikipia ngĩendire kũmĩrakarĩria gwa ikombe rĩ karwe tukamĩta ũguo yahũraga kĩrabu kĩgima nĩkandairaga nickname nĩkanda harĩa hau haitũ mani Ngai mũthenya ũmwe tũkĩra kandengi atĩrĩrĩ tũkũgũrĩra cuba igĩrĩ nawe ũmĩte nickname nĩ mũthuri nĩ cuba igĩrĩ nawe ũmĩte sawa ikiuga naniĩ rĩ under one condition ngĩmĩta rĩ ikorwo haha gwathũka rĩ njũre nacio ndĩmĩre nĩcio ngũmĩtagĩra agĩgwĩtĩra ngĩnyuo ũkarakara nĩkũhore haya nĩguo tuko game sawa nĩ irehwo haha ikiuga no rĩu tondũ ahota kũrehunjo rĩ anyue cierĩ rĩ niĩ ngumĩrĩra kũna riski nĩ yakwa kĩmĩra nĩ ithatũ hau nĩ ũguo okay cigwo haha ũka ithatũ haha no nyite mbeca mũndũ ũyũ aga gwĩtana ũna tũcokerie mbeca citũ nwetana okũmwĩta tu mũndũ ũcio amwĩte aigue rĩ ndagĩtane na ũkũrungu amwĩte we ng'ania nginya oke rĩ nĩ ciake ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ Kamakuti tũgĩgĩũka mĩrũthi ĩgĩũka ĩkore tombo gĩthiĩ Makuti turacũthĩrĩria ona harĩa thutha mwene agũthire kandeweria katĩria ngũmwĩta mwĩra atĩrĩrĩ we tundua ũkorume kĩndũ nĩwona hau yarĩ nĩho yahaicĩire metha igũrũ hau yarĩ ndĩahutirie thĩ haha gatagatĩ yokeire haha ũguo rĩu twamĩonaga rĩu ithuĩ tũrĩ na nja rĩ twamĩona nginya haha ciero-inĩ ĩmĩnyitĩte ũũ nũ ũrenda ũgu nĩ kĩ rĩu nawe ndwathe ũikare thĩ haha tũnyue
nä twari ona ndaririkana å rä a twagwätaga karathä haha haya kĩhingå rä rwo mwe ithuä tå gä å ka rä u nä getha kanda ä no yonani å rä a ya chibu rä ä kiuga atä rä rä na ithuä to kä ndå tå rakä heangwo hana tundua ona kabara ndagĩka ithano ithuĩ na ithuĩ to Kwema. nĩ nĩkĩ gĩkĩ Kwĩta mũrigo wehe. kwĩta cuba iria cira ũcio no ithuĩ twakĩũtuire tũkiuga we nĩ wahĩtia nĩ gwĩta mũthuri ũyũ ũguo ũguo rĩ nĩ tũgũkũrĩa mbũri nĩ ũkũgũrĩra o mũndũ cuba igĩrĩ nake mũkũri nĩ ũyũ ũtakũnyua rĩ akũrĩa kamũtura ka magana maya ka magana merĩ no ithuĩ tũraruta rĩu ona ciaikaranga hau rĩ ĩno twarĩ nayo wĩna roho anyue mũcuba nake etane Wageithio. Ngeithi ici nĩ cia rĩrĩ wa Janet. Martin Janet. Hapana. Ũyũ wa Janet ũyũ nĩwe mwendia wa ngũrwe. Okay. Janet. Angĩgĩtũthimĩra gakũrwe rĩ twagĩtũnengereria menyo gagũtũkinyĩra. Mendagia harĩa rĩrĩ Karambe Eastleigh. Karambe hau nĩ hakuhĩ. Karambe Eastleigh. Eastleigh nĩ kũrĩa ngũrwe. Rĩu nawe ũngĩendia kuo wĩ wiki arĩa anini marĩaga ngũrwe na arĩa mangĩenda kũrĩa mehithĩte o marĩgũraga o harĩa indo ici nyingĩ igua ikĩregwo kĩng'ang'a-inĩ rĩ mũndũ arĩ wiki agĩkaragia ũthiri-inĩ agĩithio nĩ njamba ĩtagwo Jathiman ĩkaragwo rubi cia harĩa flyover anjĩra ngũgeithie na acoka ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ ũyũ wĩtagwo Admiral Kĩng'ori wa Magumu na nĩ anjĩrire ũmũthĩ nĩ mũthekania woma nĩ anjĩrire ũguo ndigwĩte ũrĩa okaga no nĩ akĩheire ũhoro ũcio ndakĩigua kĩrĩ ũhoro mũnene ma Admiral onawe nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Billy Boy nĩ mũrata witũ mũno augaga Billy Boy twaĩ nake rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte mathiko ma muthuri wetwo professor that one Billy Boy he's a very good man no rĩu aranjĩre na kĩeha na arenda kũheana pole kũrĩ rĩrĩ mũirĩtu ekethome nĩ mũirĩtu wa sister yake wĩtagwo Susan wa Njirũmbũgua kana wa brother nĩ atigĩtwo nĩ mwanake wake wĩtagwo Kĩmani na nĩwe brother na agathikwo mũthenya wa Thursday mweri 16 mũgũnda-inĩ wa gukawe kũrĩa Karinde village ũguo no gũkũ Nyairobi ĩno Billy Boy nĩ mũrata witũ nĩ mũrata wa Inoro tũgakiuga pole sana Billy Boy na family ĩyo ya sister yaku marocokwo nĩ thayũ wagweta ndeto cia Billy Boy ndaigua wandirikania rĩrĩ hena mũthuri mũrata wakwa ũhurũkĩte ũrĩkũ etagwo rĩrĩ etagwo Njenga Hihia Njenga Hihia rĩ kũrĩa kwambĩra tũmwĩtaga Hihia ona wakũwĩria rĩu ya kwambĩra kĩwĩra nowe gwakene na harĩa Gĩthĩga no ningĩ kwao nĩ kũrĩa Gathaithi he mũthuri ũngĩ ndĩakwĩrĩte atĩ just the other day mainaga na kwaya ĩrĩa ya PCA Gathaithi ĩni nĩndĩrona rĩrĩ ona rĩtwa rĩu Hihia rĩ na Gathaithi ti marĩtwa ndĩigua marĩ mageni brother yake rĩ nĩ arakoretwo ahurũka while ago ta mweri ũguo hihi ndĩassume nĩ ta mweri ũmwe ũguo I'm not sure nĩ ihinda rĩigana atĩa exactly no ti ihinda inene ihĩtũku rĩu mũthuri ũcio etagwo Njenga etagwo James Njenga Hihia ndirĩ na ũma na rĩtwa rĩake rĩa mbere rĩa Gĩthũngũ no etagwo Njenga wa Hihia njĩrirwo mũthĩ ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ndĩ mũgũri kwao mũno nduka-inĩ mendagia handũ ya hau kwambĩra rĩu ndauga atĩrĩrĩ ngĩhĩtũkĩra hau rĩ kandi ngĩtagwo Macara rĩ ndamĩũrĩte Macara gũkũ ndĩrahĩtũkire Saturday ndĩakoragwo ĩkũhinge no mũthĩ nĩ kũhinge rĩu kũu handũ ĩyo yendagio nĩ mũtumia wĩtagwo Esther mũrata wakwa rĩu mwarĩ wa
wa Njenga oria Machara atiri niki guku gwikuhingia na ndakorete gwikuhingia Saturday no ndendete kugera ho Saturday ngietha tumicumari no muthi riu ngwenda kugera ho ndakora heheke atia ari hahinge Machara njira atiriri nduramenya muthi ni arahurukire ndamuria muthi uriku anjira atiriri ihihia ndaigua kieha kingi muno tondu ni wananjira uhoro wa muthuri ni ngwihete rugano rwake muno he's a very good ni muthuri riri ni athuri aria mangikuumiriria igukuumiriria uguo akwire atiriri haha mundu ekaga uu haha mundu uguo you see they are not very many aria mangikwira atiriri handu ho uri ungireka especially handu harahutania na biashara ri tariu ungithie tuge kwa muhiano he mundu endagia mburi ri umwire atiriri ndenda turume tutatu na kamwate kamwe thie ndeithie na of course ndurume ni gukona goro gukira mwate ndirenda tuturume tutatu na kamwate kamwe thie ngareithie naguo riu niwe uramwira mundu cio ri in the spirit of doing business egukwira atiri ni hagire na ndurume ithatu na mwate you know it is true but mundu uragwiciria thabari ni urimi angikwira atiriri handu ndurume ithatu na mwate ri kaba miati itatu na ndurume you know even as ona gutuika ati mbeca ciake ni ikunyihanyiha thuguri-ini ni mindful horo wigie thabari yaku urimi kuria guthie tondu kugura tumiati kamwati kamwe na turume tutatu ri uri murimi akati riu Njenga hihia ri riu gwenda tutukwa muhiano wega ri ni ugure tuturume tumiati tutano gaturume uhoyage pole sana muthuri ucio ni muya-ine tondu ni ukiwajira ikaikara ayohoro wake ikaikara ni akihuruke murata wakwa muno yahurukite akagirwo kuria KU on Wednesday no tugathie mathiko kwa uria kwa Kigithiga tugathie hanene riu ndoimira uguo thindonyere ona haria riu ngwena hau Githiga ngithie mathiko mariko tondu akiri muthuri ona ndiroi ni murwaru riu gukua gwake ni kumakirie ukira kuigua ni murwaru tondu ndiroi handu murwaru riu akihurukia horo muthuri ucio etagwo Njenga hihia is a very good man pole sana akihurukia horo kana tukiri na uge ungi muthuri tutiri na uge ungi tona nake Ngai agika kwenda gwake that is na twana twake ni akirerete ni tugima ni athuri na atumia tu riu tugitindike biashara na mbere that is right ndigakihuke tondu niwe vision career ceceni akuwe nawe tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro na Jipange na Viusasa hau ari 1 gucemania 2 gutugwo na 3 gukungwira na kuigua mwago turi hamwe mbeca bari ciringi 50 500 na milioni 2 irorete kuheanwo na iraheanwo mahinda kwa mahinda na riu niwega ngikwira ati riu we muthikiriria wa ceceni hakuwe nawe Jipange na Viusasa Caravan irakugira o nginyagia itura ria kwanyu ni tondu ni tariki 15 nginya tariki 18 thiini wa Caravan nene ma ya Jipange na Viusasa ikabilia Wednesday tariki 15 atwambĩrĩrie flyover tuthie Javine engineer Mawingu Miharate wa Johi Karau mugithi ucio muthenya wa Wednesday uhingirwo Nyahururu muthenya wa Thursday mugithi ucio kambĩrĩria kuri Thursday mugithi ucio kambĩrĩria Nyahururu uthie gicagi kia Maina uthie mairi mugwanja uthie kwa Wajiko uthie Kanga uthie Muthengera Karandi Tandare Kinamba kundu gugwitwo Thubiri Almoran Arumuruti Aljabet Odumwe na kundu gugwitwo Nyahi hindi no yothe mugithi rwimbo na mwago turaigua na Tony Young na mundu gwitwo Joyce wa mama ucoke cemani na memerekia Inoro FM Jeff Kuria wa Karede wa Deithi mwarimu Mucoe karwimbo mukurino Jonato ona ningi mundu gwitwo Kimiti wa Gitau acio ne gatagate ka andu angeige aria magakorwo magigukundia mwago uria witagwo waigana kwa igana ni ukeyumiria wa mukire mwago munene ma wa Jipange na Viusasa kari ati au na agithie muthuri mujuri nderwo gweithie no okay
Kirwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gekoyo oi endo heaga nyinge imwe ikanganja na ikandukania kawake jeteire ki leure wajeteire muceri ucio aba weta burugie muthuri neirongo makungu wako mwethaga mbare ya thuo niguo nyumba kiringa muihwa nethaga mbare ya wariwa na muthuri mutonyina wakirira niguo kuma kuria gwaitu githembe kwega na ningi ni thiini wa kahumbu na woka kou kirira ni tu na ni wega tugacokageria thuri ngatho tondu riria kwagia na irua ri ni macokaga magetana eguo ta riu athuri haha Kabete ri na athuri a Nyairobi gathondeki ri ni marare na semina kana kitungano gia kutara na kuona kana imwana iria cia ruithirio ri riu matikiri anake kana nyanake icio ri ni iraririkana ikarumirirwo tondu ti ciumbiri ngona atiriri iathuri ni mamenyete ati ruini no bati gucoka mukaro waruo makerigwo kathuri atari wa thamaki ithe ndake ti njamba riu ati wa thamaki na thamaki ni guthamakira bururi niguo riu athamaki matiarie na andu matware ihe kuri athuri niguo nigetha maheyokirira nigetha mwanake rwari wetigire rubu ya nyukwa tiga kuingira tiga kurorera thurari cia nyukwa abana tiga na bagi cia nyukwa tiga gwitahira irio na nyongo iko tiga gutira uikaite na aria nyukwa atumia ni matengukaga ningi atumia ni mathuragia tiga wikarania naka kerimo giki era atumia batikaragio nao riu ni aragirire ni maundu ma kumuthahia nake rwo njamba irugamago yaragio ikinyago na ndicogothaga mundu ni gutaithurana wariria andu aria akuru wega na ndithia bete githuri kuri aciari ningi ni hagirira nyina njira inge njamba ni rangagira mucii na ndithinywo ni njohi ikarage itari ndiu na ndirwaga bara itari gitumi irwa bara ire cia kurangira ruriri na niwe wohoraga ng'ombe na noyo hingagira ng'ombe na akarora mburi to nginyeru niguo na agacoka mucii tene kira iki giothe aheagwo ni athuri no riu angikehe agikimutwara kuria kungi mahutinde ri akomenyera kuna ndindi muturagia kena kuruiria ihe na ni arorio akerwo atiriri ndunaruo uraiganana na thoguo akibira barabara ri kotakora mena gwati mbere yaku tutu uyu kai wagituika wakaruringi athoguo na mburu wa nyukwa obambira githuri ona tene tene twarua utwaragio tiriri urarire ta nyukwa ka ta thoguo niguo ukaiga ta baba niguo uraruire githwairi kana uraruire githungu ukaiga gikuyu urakirua tuiganane nindamea mwikuo bara urigaraga mwena-ini na kwende ndingukora uraruire nginya wehagira ihe bara riu nigetha uhugahuge meciria ugakirira giathingira wa ciumiri mugitarwo ni muma uria mukuru ni atia guthiaga tondu kwari no rangiri munene kai wagituika we ni atia nawe utakora mometie niguo ni ni kai u na niguo tondu riri niguona mutumia wariho waumite ruraya akarehe mwana akaruithirio guku na mwaki-ini warware na mukuna rukwage itheke muno mwaki-ini ucio warware mutumia ucio hena akirira koiga atiriri ndamenyaga muriu tondu ni singumatha ni nyina mureri ararerwo niwe urererera uguo ni kuga nde muthuri ni mutumia wirangirite tonda kiri murangiri riu ri aroiga atiriri ni akenaga muno ndamenyaga uria muriu erirwo tondu muriu acenjirie o rimwe ndahana tutu wa thungu akianjiririe gwika maundu na kurora tu maundu na maito we acererwo akamuhurira thimu akamuria atiriri uguka ta thaa cigana nigetha njikare oro haha wona watonya ndicokia koji ni arangire njida tondu njira ndebulumbe iyo na kurumbuia ciana cia nyina iria nini akirutirwo ni athuri guku riu irua riari riakirira tondu uraruira mwiri kana hakiri
Ocio ni muthuri Tirongo Makungu wangoge niwe tuma nake studio cia Inoro FM jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nindi kamwe shabuno kiroro bajambo ucio niguo unduire witu akigwa unduire witu uri oroiga ahoro kuneneha umuthi kirira ni kiamata muthuri kare etare atirere mujuri kuri mometie uri kihagirira nginya ihe uragitamirwo we agire ihe mani ithuiri ithu handu hatu kirira ta kiuri mani ithu twainagira mutiri anyina kamwe ka mutiri mihirigo ya kuhigirania maundu manake gakirigisi agukirigishania ndeto maruere mateire prestige tondu vio ri kuria tatuiroga kuria na tundu tuende hatu apply no menya ni hindi ogina makirigisi ri mani to hakaine na mburi iwe no ugi atiriri aria hetagwo ate akirigisi gagukirigishania ndeto njera keitika igwo ri mburi na thenge kidasara mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Inoro FM. Inoro hwaine. Ni thinacera cia hwaine matemo ma mohoro. Thutha wa President William Ruto kuga miaka 30 iroka bururi wa Kenya gukorwo uri umwe wa mabururi maria matongu muno thiini wa thi, Kenya ni maheanite maoni matiganite mavugite niguo bururi uhote gukinyaniria kioneki kia mwaka wa 2030 atongoria mabatie kwarira mitaratara mianduku ya uthii wa nambere hamwe na ukuria wa utonga wa bururi. Ukiriguo ni moritie thirikari ehukie ungumania kaimana honge-ini ciayo niguo muingi ukahotaga gukinyirwo ni motungata makinyaniru ma thirikari. Patrick Njoroge ni wale na ripoti hiyo. What we are simply saying, for the country to be run. Nĩ mawoni ma Kenya megemainie na ũkũria wa bũrũri wa Kenya nĩguo gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu makĩria. Makiuga nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere, thirikari yagĩrĩire gwĩkĩra mũthingi mũrũmu harĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Maya meyumĩrĩtie thutha wa mũtongoria wa bũrũri President Ruto kuga thirikari yake nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya. We had Vision 2030 which was developed na Kibaki. Ndio to complete cycle ya kwanza ya Vision 2030. Kibaki created that Vision 2030 na aka create system ambazo zina work. We had short term and long term implementation plan na pillars tano za Vision 2030. Any president who comes must pick the Vision 2030 and implement vile Kibaki alikuwa anataka, even if he changes certain things, but they must be aligned to the Vision 2030 tukitaka kuenda kwa the first world country that we are talking about, the 2055. Mathiete na mbere na kuria thirikari guthondeka mawatho maria magĩrĩire harĩ ahũri a biacara nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Create infrastructures, create policies, tax friendly taxes so that hata kama nitachukua loan kwa sako na pia uhakikisha microfinances wana abide by the central bank policies. So the government should come there na uhakikisha kwamba kuna environment ya kufanya biashara. Entrepreneurs cannot thrive in an environment which is friendly. Create environment. Ona thengia woguo no marutĩte thirikari mahetia motungata-inĩ ma ũrigitani kũgerera SHA, makĩũria thirikari gũthũrima mũtaratara ũyũ na kinyi nĩguo kũgacĩrithia makĩria na gũtigĩrĩra nĩ wateithia andũ othe hatarĩ na mũthutũkanio. Kama mfumo wa SHA ungeulize swali ambapo tujiunge sisi wenyewe, sisi wote ni wananchi wote, tujiunde nchi ambapo hospitali kama Kenyatta ikuwe fully equipped. Ngĩribotera mũciĩ wa Tuginotana, Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge.
Mbeũ njĩthĩ mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie thirikari yongerere mũigana wa mbeca iria makombagĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler, kuona aingĩ ao matikoretwo makĩgunĩka na mbeca nini iria makombagĩrwo. Mbeũ njĩthĩ acio maugĩte makoretwo makĩheo gĩkĩro gĩa thĩ mũno kĩa ngombo, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte matuĩke ngombo cia mathirĩ. Mwandĩki Francis Madi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Gũkũ thirikari ĩkĩrugũria mũbango wa kĩgĩna kĩa nyota gũkũ bũrũri-inĩ, amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ maroiga mationete umithio o wothe kumana na igĩna iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari. Naitwa Benson Mutuku. Hii mikopo ya Hustler Fund naona haisaidii chochote, maana wanatupatia 400. Sasa 400 kuna kitu inaweza saidia. Naitwa Dangote toka Tononoka Mombasani. Kikweli Hustler Fund mazee ni punch, na hiyo punch mazee hata nikichukua na 7 nyone life iko hiyo punch uwezi kakusaidia, hata kama itaweza kakusaidia zikakusaidia vilivyo. Kusema ukweli, Hustler Fund sioni kama inaweza kutusaidia kwa sababu wanatupa limit kidogo na ukikula hakuna venye inaweza kupeleka mbele. Makĩria mwena wa Tononoka gũkũ Mombasa maroiga thirikari ifatie kuongerera igĩna ici. Ningependelea waongeze idara iwe watu wanapewa pesa nyingi ili unaweza kujisaidia kwa haraka, ndio unawalipa polepole. Wangekuwa wanatupatia kama kuanzia 10,000 alafu ukilipa wanakuongeza ile limit inafika kama 15, hiyo ingekuwa afadhali, lakini hiyo ingine yani labda ni ya kukula mandazi. Ile at least wataongezea kama 5,000, one nimechukua nilipelenti kama 2,000 na punch, baki na hizo zingine at least hizi ni sukume. Tuseme kama mimi nililipa kitu kenye waliniongeza, hata nadhani hakuna kitu kenye waliniongeza. Oho marathi na mbere na kuga igĩna ici itumite ona maingire kũrĩ mathirĩ. Naitwa Eric Kinara. Hizi mikopo za serikali zimetuingisha kwa maskini zaidi, kwa sababu mtu akikupatia 500 hii ni ya sapa. 500 ukikula sapa, sasa utalipa aje hiyo mkopo? Pata 50,000 fungua biashara yako, biashara kali ambayo utakula hata miaka 2-3 alafu walipe. Maroiga mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na mawĩra na thirikari ifatie kũmarũmbũiya kũhetũkĩra igĩna ici. Tunaona hapa sasa tunaangalia tu tunakula kimungu hapa. Kwa hivyo serikali tuangalie, ni kuja kuitisha kura, tuongee mambo yetu pia sisi kuhusu nao. Lakini wakikuja kuitisha kura na waja tuangalia. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nyitĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mugithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mugithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabi-inĩ, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2.
Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. No one a time if you no gun in a waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae, sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round free. Hello Monday. Tuge Shua. Round free. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka muthikiriria muthenya wa umuthi ndina nurse wa Maathai ni palliative care nurse na koragwo thibitari wa Kiambu Level 5 Hospital kuria mucii wa Kiambu na ni wega nigetha twote gukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ stomas nigetha tutauke niki. Karibu sana. Thegi wa boy. Kiambu mwotokeria ki guku no heho na kurora tu arwaru niguo he fata wa mbere unjiraga wi palliative nurse. Yes. Tareke twambe tumenye kana hi taringi twathoma uhoro wa stoma-ri nduri guka hindi ngi nigetha tuhote guthoma palliative nurse arutaga wira uriku. Niguo ende mbere ugu stomas niki Martha witu wa Maathai. Stoma ni kuga ni artificial opening kana handu haturwo irima. Stoma ni irima riria ritiari ho nitukoragwo na marima ta kanua hau hene irima maniuru-ini hene irima na batu-ini hene irima njira ya kirokini hene irima ya kahinda kanini yociari icio ni iria Ngai atuheire no hindi ria wathondeka karima kangi iyo niyo the artificial iyo niyo tutaga stoma. Yes. Na stoma iria common ni iriku Martha witu wa Maathai? He kindu gitagwo tracheostomy ino ikagirwo haha gatagati wa haha uguo mumero-ini guteithiriria kuhingura airway ni muberethi ucio wa riera. He andu mekagirwo kanyamu ke hau uguo ni he mundu ena gathina ugikorwo we for example we na cancer ya mumero itu danone kiritwo hari uguo karira we iyo niyo tutaga tracheostomy. Ni kuri stoma enge ungikirwo thiini wa nda etagwo tumitaga peg ni tube ikagirwo thiini gathi thiini wa nda yaku ya irio ugikorwo we na thina thiini wa muberethi waku wa kumeria irio niyo tumitaga esophagus. Ugikorwo we na thina wothe ni uheagwo that artificial opening egekirwo irio cia brendo kana cia thio ugeka atia ugafeedwo igathi direct thiini wa nda iyo tumitaga
again yo ndakureta kwa PEG na ni ona no stoma onayo then ni kureria the most common one area tungida twareria muno makiria no tumetaga colostomy kana ileostomy icio ni opening iria cikagirwo thiini wa oha hakuhi thiini wa nda hanini yekirwo ri wira wayo ni kuruta kioro kinene mundu wina thina wa njira ya kioro uheka muhuko tutaga rectum wira wa rectum ni ku correct kioro iria mundu arikia kuria hau niho digestive ya mundu irekagira kungikorwo kwina either kwina tumor thiini wa mara manene kana thiini wa mara manini makoro me marwaru no kuhe mirimo mingi gikorwo thiini wa nda so ndagitari ni athia kai divert kioro giaku ukarutirwo haha thiini wa mwena ugekirwo ka bag na niyo tutaga colostomy colostomy bag iyo ri thia ga correct kioro mundu ndangithie kioro ta mundu wa kawaida tani nawe uri turathie kioro gya kirumagira ki thiini wa mwena thiu kioro kiima hau uguo ri kingagira thiini wa kamuhuko kau ri ni gakurutwo no gatikirutagwo hindi ciothe ukuringanaga na mihiko ni ya mithemba mingi na githita gukimieririria no rustoma ni twahota kunyita ni kugatia ati ni irima riothe artificial mundu aturwo thiini wa mwiri watuhe haha mumero tracheostomy na watuhe haha uguo wagetaga pegi ndaini hare tunaga andu mathinjitwo nda makirutwo nigetha kioro kinene kiumire ho ona kioro kinini iyo ni kuri bado ya kioro kinini onayo itago urostomy na ruino ya haha uguo ya colostomy ya kioro kinene kana ileostomy tofauti ya colostomy na ileostomy ri ni party ri ko ya mara irutitwo yaruto mara manini ri niyo tumitaga ileostomy yaruto mara manene ri ni colostomy. I love that. Na hitarenge ndagika citu tondu ndirona ciathira citanathie matawito wa mathairi andu aria maturagwo haha uguo ngingo-ini kana haha uguo almost guoko-ini kwa right ni ndu wa higori no tumite stoma no part of stoma no nire ritwa riake ni tapoto ni handu hingiritio kindu tondu iyo makoro maturitwo hau ri makoro mekiritio 5 thiini ni hindi ra marathi gwiko dialysis ri ni ya guthi guthambio higori mathia maga connect hau na machine kana na 5 ingi ira ingiro thiini wa machine igateithiriria kuruta thakame thiini wa mwiri gaikio thiini wa machine igathambio cigafuci gacoka thiini wa mwiri ni urake understand hindi mundu athi gwiko dialysis ri athia akorwo agithie githambio thakame tondu higo itiraruta wira wa higo thiini wa mwiri ni guthambia thakame no pot weyo ikagirwo hau uguo kana hau theuriga yo stoma yo ri akorwo hena 5 ingiritio hau thiini korwo iciritwo wega muno muthenya uri urathi gwika dialysis magathi makarutania maka connect hau uguo na machine ciao igathambio nyingi arekare agacoka na ni agio ukimenyererwo muno tondu hagia infection umenye guthi direct thiini wa thakame na riu muthenya wa rucio toturi haha nigetha turererere uria tungihota kumenyerera stomas kana marima maya maturwo rondu mwe hitaringi no tuthome nginya horo wigi bags ici mahuthagira ucio ni na smata wa mathai na tungikora ku ungikora kuria Kiambu kuria thibitari ngoragwo palliative clinic ungiuka ku Kiambu ndungijaga niguo. Asante, thank you. Muthikiriria njitagwo Wambui wa Muturi, God bless you. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hane gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha vikwambiriria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi turikiriria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turikiriria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambiriria Mailoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turikiriria Muiga.
tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metheni itu ya ngorono ya Wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Riu arimi na Wonjoria urimi guku bũrũri-inĩ no mamukire matinga na indo ingĩ cia kũrĩma na ngombo ya mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kuma gwĩ bengi ya Equity ũnyitanĩire na kambuni ya Inchip Kenya Limited. Mũbango ũyũ ũrahe arimi ihinda rĩa mĩeri 60 kũrĩha ngombo ĩyo thutha wa kwamũkĩra matinga ma New Holland, icembe oro hamwe na macini ingĩ cia ũrĩmi. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna wa bengi Equity dewe David Bagenda ugite mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia arĩmi kũgacĩrithia magetha mao. This partnership is not just about machinery, it's about empowering farmers. It's about transforming agriculture and it's about building prosperity from the ground up. It's about increasing the productivity of every single farmer in Kenya. We want you to grow in size, we want you to grow in productivity and we want you to grow in income. Nake Marion Gathoga Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Inchip Kenya Limited agũtekinya rĩrĩ gũteithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu hamwe na magetha ma kuigana bũrũri. Asante sana Equity, well done. Tukiona bank inahusiana na inasaidia wakulima kupata chakula, tunaona nchi yetu inaendelea vizuri na ile vision 2030 ile imetolewa na UN goals za kufanya watu wasikae njaa. Ngorono ya Wonjoria. Gĩkundi kĩa atumia na kuma gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa ũthundũri wa AI nĩkĩo Joshua Powering Your Hustle nĩ matanyĩtwo kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa macindano ma gĩtarũ kĩa Afrika ma bengi ya Absa Kenya kũhĩtũkĩra Girl Code Women Tech Hackathon. Ũũ nĩ thutha wa tabarĩra kũhotana macindano ma njĩra itiganĩte cia gũtura mĩeke na ũhũthĩri mwega wa mbeca kũrĩa rĩu megũcindana ngathĩ-inĩ ya gĩtarũ kĩa Afrika. Gĩkundi kĩu kĩa Team Ability kĩrĩa ya memba nĩ ya mĩaka gatagatĩ ka 21 na 26 matugĩtwo na hotani kuma na ũthundũri wao wa njĩra cia gũkũria mũingĩ kĩwonjoria hamwe na andũ arĩa me mawathe. Ũthundũri ũcio ũrahũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI kũheana ndũmĩrĩri cia ũhũthĩri wa mbeca, mathomo ma kĩmbeca na kũrigĩrĩria ũici wa mbeca mĩtambo-inĩ. Ningĩ nĩ wakũra na ũthiũ na mũgambo wa mũhũthĩri na gũteithia kũhũthĩrwo nĩ Akenya othe. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka ũyũ kĩa Hackathon, tumia 112 gatagatĩ ka mĩaka 18 na 35 nĩo maranyitire itemi harĩ macindano macio. Charles Wakabi nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Absa Kenya. You know, these judges have now selected top 3. This top will receive various set of prizes. First of all, we'll give them certain hardware and software tools, you know, that would help them continue advancing their coding journey, their technology advancement journey. It's a brilliant opportunity for them, and we do hope that out of this exercise, you know, that there would come out something, you know, that would be beneficial not just to them, the developers, but also to our communities, our society, and our business community. Na macamo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩndacokia ngatho Ngai wa we
mwena wakwa woreo na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua Ngai wakwa rwĩmbo rũrũ ngũina rũtariĩ ta marũa mathaka ma wendo njerekeirie kũrĩ we yũrĩ igũrũ mũno nĩ ũgegetie ngoro yakwa rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua na ningĩ wa motho no ciama na morirũ mahoya hoyaga wonete ũkĩhingia rĩmwe thutha wa rĩngĩ ndacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku ndokĩte na maithori nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire kũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩ ndacokia ngatho gũcokia mbere yaku baba marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwariĩ yatũhaũrĩte ngĩenda wĩona rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩshua waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩ we nduĩte matua moru makangarũrũka
Yare na moyoko ukenjoya ringi kyo yaro akwa ukirwa mbararia nidoiganiwe amukira ngatho mbere ya kufafa ta uria ndakunda ni ngatho gucokera tekerekeniwe no jage maodo manene igigwikira no ndaguthaitha ujigue ngumo ino yaku ikinyira jiarwa niwikite wega niwihokekete niwambararite amukira ngatho Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Nidashokia ngatho etagwo Shiro Anne aroru etagwo ni ngatho ni ngatho turacokia ngatho nyingi muno kwi mwene hinya kana tiguo muthuri we hau ni uhoro wa Manjuguna na haria Ngai aturutite ri hari kabica gaku ndiraroraga rwimbo ruru rwa Shiro Anne thi na nijue andu no mekire uira rwimbo ruru botige nyawe ngwe oro wa rwimbo ruru ucokere wonduteria hau rwimbo ruru rwa Shiro Anne rwetagwo ni ngatho gucokia ni ngatho gucokia na ni ruo kiumia giki ri nidashokia ngatho riu ri ni ruo rwimbo rwa kiumia giki one hu kiumia giki ngwiciona no tudedicate kiri gya gucokia ngatho. It is true, Thanksgiving ngugutiga kuma Wednesday ni ndigukorwo kuo na niguigua kiha kiingi muno nyambe ngwire kiria gigutuma tucokie ngatho hari kabica ani wagekirite kari status dalorete ngari kwatiriri imuhiki uyu ri na tini na wairi mutone ndemu wanete ongehingia aya ni oy ni ndahurite twina muhiki acha uri wiki no uhana muhiki ni ndirakurori ru ndiragukuhiriria ndirakweheria kireru ndirakurora maka ino thiu ndirona ai na Njuguna ngane gathaka
Gacoka ndĩrauga Yana mũikia Kengire Kia kabisa kau Sanyonia Kanjĩra kandaũrirwo Keuga atĩrĩ na Njũgũna nĩ gathaka Keuga atĩrĩ Kengire niĩ ndikwenda mathĩna Mũndũ ambagia ũguo kaigua naigua Kabicaka ndĩragazumire ũguo Tiona wĩ mũthaka Ugali atia Tiona Teherio kareru Hani oneka wĩ beautiful Tania Bugusi Tania Bugusi Tania Bugusi Gordon Tara Ile kade ona ni beautiful Niwe kada beautiful Uneya muno Kendumire mashabiki amwe niguo Kenya be ndumire mwalimu Jagoni Mutubire Nimurie kana we beautiful Aya serious diari yetu atiri niki kingituma wikire muhiki uge status ndiaje hino koni sister kana huko na huko Ndiaje udiraga uranyona udirahutia status ndirahutia maita meri Ndĩrona ũrĩa yagucĩka ndĩrona haiya na kamwana gaka nĩ gathakati rĩu nĩrĩo ndĩratekire time ya gũkũrora hau nĩ ũrehiria mũno no nĩ mũthaka twacokia ngatho rĩu rĩ niĩ kuma Wednesday ndirĩ kuo haya ũkũheaga icio niĩ ngũkorwo ũgathiĩ Jipange na view sasa ngũthiĩ Jipange na ningĩ wahota kũrehe comedian haha Ndukarehe mũndũ mũbane kũngira Umenye mũtumia wakwa nĩ mũritũ Atiki Nakwĩra atĩrĩrĩ na nĩ mũkana na gĩkĩ nĩ kĩgau Wandigira kĩrumi Gĩkĩ wona warũga nĩ ũkaigua hiti iria igakũrĩa Nĩndĩ wahota gwĩciria ũrehe comedian haha Njũgũna Ndukarehe mũndũ mũbane kũngira Wethe mũndũ ũtarĩ mũbane Ũguo tu akũnjiga busy Ũmenye ndĩ na ciana nini na mũtumia wakwa ndĩronire tarĩ mũritũ no ndirĩ ndĩramenya no gũtahĩka rũcinĩ na kĩrĩa nĩ mũimbu magũrũ aca kaye maugaga ai ithuĩ tũikarĩte mũno kĩhiko-inĩ ai mũtumia agĩthiaga kana kamũndũ gakũhana Menye ndĩrona tarĩ mũritũ please wako nĩ ũkũrehe mũndũ haha ndukarehe mũndũ mũbane tani ona tiga kũngira tani jethe mũndũ tu ũngĩnjiga busy wethe mũndũ wa gũkipu busy haha nĩguo ndigakĩmboeke mũno rĩrĩ wika ndukamboeke mũno wika ndakũhe rũtha no wona warehe atĩ mũndũ mũbane haha ũngĩbutithia nĩ ũkaigua hiti iria igakũrĩa mĩthirimo ukagana gũta field marshal haya ĩtaruga maicio nĩ tũkwaria cia field marshal no ndũkũgweta ũguo igua ndarĩ ho tũkwaria icio atĩrĩrĩ ira tũkinyĩte cia field marshal twambe tũthiĩ gwa Safaricom twambe tũkinye gwa Safaricom oh yes amunamo maũndũ makĩrĩ oro maingĩ maũndũ makĩrĩ o maingĩ tondũ nao andũ rĩ gũkĩrĩ makĩrutirio mĩtugo mĩũru ya kũgetha kũrĩa matekĩte atĩa matakĩhandire onehu na nĩkĩo we mũthikĩrĩria rĩu tũragĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa kuma kũrĩa gwa Safaricom ũrĩa tũrakũririkania rĩngĩ na rĩngĩ tũgakwĩra atĩ jiulize ama nĩ ukweli Amanicon ũguo nĩ gũkwĩra atĩ hĩndĩ yothe wamũkĩra ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩ hihi nĩ ũhotanĩte ya gũkwĩra hihi ũtũme kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ũheo gĩkĩ ya gũkwĩra atĩ wĩna voucher iraheanwo kuma supermarket-ina ya gũkwĩra atĩ kwĩ raini cirerũhio na hihi ndũiguĩte ya gũkwĩra atĩ kũrĩ na andũ marenda gũtuĩka atĩ nĩ megũgũtũmĩra mbeca weo macenjanĩria ngatia we ndũkahiũhe kũhihinya thimũ yaku ũkĩambĩrĩria gũtũma mbeca nĩ tondũ nĩ ũrendwo maita maingĩ wĩyũrie hihi nĩ makara nĩ kũhenio ndĩrahenio nĩ tondũ nayo mĩkora ĩthaĩte na njĩra njerũ o mũthenya ĩrĩa ĩthaya na njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakũiya na ya gũtunya mbeca ciaku wahĩtithania maathani wĩingĩre gĩterenge-inĩ kĩu
no muhaka uriuma kuo ugikayaga ni tondu mbeca ciaku ni mukuranwo ni undu wa gitumi kiu ona ndukanae gutumira andu kindu gigwitwo personal details namba ciaku cia thiri kana kindu gigwitwo icio ni ta pini ona ningi ndukae kuhe andu namba ciaku cia gibandi okuria mundu oima agakwira muhe namba ya gibandi ukamunengera ndukanae gutumira andu mbeca mutekurikaniria ati ni muma na mbeca mugutumanagira na mundu ungikona andu mereri itagikorwo yumite kwina mbere ugutumagira ikwire ndukamitumire hau utumire hangi icio ingi ciothe andu acio marageria kuhuthira wara angikorwo ni mauma na mundu ugutumagira mbeca waya gwikora ugitumira mukora aningi toguo wika ndukacoke kuhutagia links iria citumagwo ati anga supermarket ina ni rakungwira miaka igana ya gutungatira andu ni undu wa gitumi kiu ni kire na voucher anga supermarket ina ni retha andu a wira na ni yagite yagatia ugatengera kuhutia links iria hihi cituikaga ati ni ku expose personal details kuri mikora iria ifangite nerenda gukuia ningi ni kuri na andu angi marekera na tukuo tugathie tukahana tari twandu a Safaricom na magacoka makageria gukuiguiria ati ni maracenjeria andu raini kuguo maka replace raini yaku makekera raini ciao kana raini yaku riu gatuika ati riu ndiri wira raini yaku iraruta wira moko-ini ma mundu ungi agakomba haha agakomba hau akariha haria ageko mau mothe we utekwendete ndu agitumi kiu gekora ati ni urendo urihe mbeca ikombetwo na raini yaku na tiwe wakombire nikio tunakuririkania ringi ati jiulize kama ni ukweli amanikon iyo ni ndumiriri yaku makuria kambuni ya Safaricom. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services ni tugwiciragia Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndidakugeithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe hamaritwa njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki na uri kunjigua ukamenya ni ithaa ria gucenia thuguri. Kiumia giki ni gukorwo ngikwira maundu matiganite megie thabari ciakwa na mumagarira yakwa igi tabarira icenio ria thuguri na maundu maria ngoretwo ngiona hihi mangituma uria turahura biacara uhuthe kana maundu maria makoretwo makirituhiria mundu ucio nake witagwo muhuri wa biacara. Muno ni tondu tugaga urimi ni munyiginyigi wa bururi uyu uhoro wigie kwihonia ono horo wigie biacara iria tungiruta thiini wa urimi no twende gukorwo tukigia na gutaukwo makiria uria mundu wothe angiuma ari muhotani thiini wa maundu maya. Na kuri uguo miumagarira-ini yakwa kiumia kiria kingitwiriga ndakorirwo ngithie gucaria monanio ma urimi otoria maratwarithio na mbere matura-ini na ngicagura kwaga guthie kionanio kiria kinene gikagirwo mucini wa Nyairobi ni amu ni kuri maundu maingi na mega makoragwo makiuma kuu ni tuthiaga tukona indo irimitwo na njira cia kiriu na igakorwo iri njega. Monanio riria makuhakuhiriirie murimi
Wambui wa Githongo ni ndaumagarire nginya ngithi itura rigwitwo Mutivi kuu ni kuria mwena wa Mwea Kirinyaga County na ngienda kurora uria maundu maratwarithio megie monanio. Ni kuri kionanio kinene muno kia haririirio na toria tui bururi uthotire twehunia uhoro wigie urimi, uhoro wigie irio, koguo githomo o giothe kia urimi ni kindu kingikorwo gikiega muno. Na ndathie ni ndakorire mitaratara yari meige na igakorwo ibangikite na njira njega muno. Monanio oro mothe ma urimi ni uthiaga ugakora ni makoragwo makiguciriria arimi onjoria thiini wa thuguri ino, koguo kwari na onjoria indo ta mbegu, ni ugukora onjoria a thumu niguo tugwita fertilizer, onjoria a kambuni cia dawa, ona ni uguthio kore indo njeru cia kuhuthira eta macini uguo ciegie urimi, o nginyanagia guthie nginya matinga kurutia tu indo turia tunini muno ngirima natuo ta mundu tungiohererwo mirao-ini o guthie nginya matinga. Nona no gukorwo na kambuni iria iteithagiriria muno uhoro wigie mibango ya wendia iria cia githirikari na iria itari cia githirikari. Mabengi matingitigwo na thutha, ona wahuri biashara nyinyi mweke tocio ni umagagirira muno. No kiuria kiria ndaimire na kio ni riri, niki kiratuma tuhingike ni urimi o riria turonania ni tuthiete tutwarithitie githomo kigie urimi na mbere, tugatuika turathio na mbere na guthondeka hathara. Ona thengia gukorwo kwina kambuni nyingi muno cia dawa na ni cia mimera na cia mahiu, ni urathi ugakora atiriri maundu maria megie pests na mirimu no maratutua ngombo. Mundu akarima magetha make magacoka gutuika ni morira, mundu cio agaikio nja biashara. Angikorwo ni uhoro wigie mbegu, ni uguthio ugakora kwina variety nyingi muno ikiringana na riera ria kuria murimi ararimira, ikiringana no huthiku wa gukorwo ikiruta magetha maingaingi na maundu mathuthuritio na njira ya iguru muno. Hathara iracoka igatuma naku. Andu aya kambuni nyingi thengia thirikari gukorwo ni gikoragwo na ataramu ao a urimi, ni urathi ugakora mari na agronomist ao. Andu aya metiari gukorwo magithomithia andu aria moe gwatona aria matoi. No gathi ugakora agronomist aya maratumwo kundu na kundu, wa mbere mari ta endia onjoria kambuni iria mararutira mawira, no gacoka ugakorwo na makirutaga wira mena githomo kimaigaine guthomithia arimi aya. Hathara ri iracokera tuma naku. Ngeikaikia ritho ri ni ndathire ngiendaga kumenya ni harimi marakorwo magicera muno. Nie no njuge kuringana na uria ndonire bengi nyingi storo ciao citiakoretwo na andu aingi. Kiuria giakwa ngitigwo ndikirio na kiongoro tondu ngeciria uhoro wa mabengi ona aria tukoragwo tukigathiriria motungata mao guku kwa Inoro, ni uthiaga ugakora atiriri ni mathondekete product njega muno. Uguo ni kuga murimi munini nginya murimi munene kwina uhotekeku wake wa kuona ngombo nigetha atwarithie urimi wake na njira iria yagirire. Ngakirigwo murimi ri aga gukorwo agicerera tu storo tutu twa bengi na njira nene tora ndiramuona kuria kunginiki. Na ni kuri mundu ungi nake ungikorwo akienda kumenya atiriri kana mundu ni araigua guoya wa guthie kuigirira mbia na ni ruthiri ni ngombo icoke tuike ni kuhia yahia. Ngarigwo kana hathara iria murimi aturaga atetagio niyo no weragiria athia gakenerere motungata maria ngiheo thiini wa bengi. Njoke nyume hau ngirora andu aria maratungatira andu, ni ndendire kumenya aria megikiro-ini gia kuhe andu ngombo ri ni kuri no ndu mugeni menaguo. Macokio makwa ni tondu ni ndathire ngikora andu mokite utungata wao ni kuhe arimi mbia no matiramahera gikiro-ini kiria gia production, marahe andu aria metagwo suppliers no matirarongoria mundu uria urarima haria kianda. Ngakirigwo ni handu monire hena mweke utarahuthirwo kana ni gukorwo marakorwo magituririkania urimi ni ucinaga. Aingi mwena-ini wegi urimi njiguaga makiugo muthi ni ukugia rucio ni ukwaga, mwaka wa mbere no ucine, mwaka wa keri no wone. Urimi wa biashara ri ni urari handu na riri andu aria maraheana motungata megie ngombo ri ni ihinda ria guikara thi murore kana hari handu hangi mungihihinya nigetha muhote gukua arimi aingi o ta uria kungikorwo gukihana. Nie ndi muthikiriria woma wa tabarira ya mugambo wa murimi na ni ngungũyagira aria ndiraigua andu magikũngũĩrwo riria matuika mamilionea kugerera urimi. No nyende kumenya atiriri thabari yao ya gutuika mamilionea ri ikoragwo ndito nginya ha nigetha witwo milionea mwena-ini wigie urimi. Kiuria giakwa kia muthia, urimi ni ugukorwo ugiaka mundu mwithi kana urimi ugutura wiragwo ni wakuna murimi moko? Gia na hwaine mwega no turacenie thuguri. Njitagwo Wambui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri, tukimurika thuguri na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku.
Rĩu twa ndagĩka 12 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩrakũririkania ĩgakwĩra atĩ hĩndĩ ya gũtuĩkania thĩinĩ wa matũra kana nĩ road show kana nĩ kaũndũ kangĩ kũrĩ nĩ thiaga ĩkĩheanaga matonyo ĩkaheana iria twĩtaga na rũthiomi rwegega merchandise. Nguo icio wona ciarĩkia kũheanwo matishati, tũgoti, ngũbia, mavuri gatagati ga tũindo tũngĩ kũrĩ na andũ maheagwo magacoka kwenda gũthi kũihũthĩra makĩhanania na aruti a wĩra kambuni ya Safaricom na andũ acio ona maingĩra matũra-inĩ ma gwitũ maroka magakwĩra nĩ tũrenda gũgũcenjeria raini tũgwĩkĩre 5G kana tũgwĩkĩre kaũndũ gaka kangĩ raini yaku nĩ rendo ĩcenjio tondũ nĩ iria cia tene icio nĩ ikũhingwo rĩu tũmũhe namba njerũ gatagati ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa andũ acio mekũgeria gũkũbobania natuo wahĩtithania maathani wĩingĩre ta ũrĩa o mekwendete megũcenjia raini yaku mamĩrĩgĩste werũ na marĩtwa mao marĩgĩste raini yaku na marĩtwa maku no na ningĩ raini ĩno mathiĩ nayo hĩndĩ ĩno megũthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ moru nayo kumwe makageria gũkomba kũngĩ makahũrĩra andũ makĩgeria kũmatunya na nĩkĩo tũrakwĩra kaingĩ na kaingĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom yatua gũgũtarĩria wegega ĩrakwĩra atĩ kũrĩ na angĩ marakwandĩkĩra ndũmĩrĩri magĩkwĩra mwana nĩ ekoo kũrĩa thukuru arĩa angĩ ningĩ magakwĩra ĩhĩ ona ti ũguo tũma namba-inĩ ĩno tiga gũtũma namba-inĩ ĩyo ĩngĩ arĩa angĩ ningĩ magakwandĩkĩra magakwĩra abana rĩu hau tũkinyĩte ona nĩ ũkoretwo ũkĩruma ngaũ na nĩ tũrenda tũtũmĩre mbeca nĩguo tũtikae gũgwetha tũkũhũre kana hihi tũgwĩke maũndũ macio mangĩ namba nene ya andũ acio makoragwo arĩ mĩkora makoragwo makĩgeria tu njĩra gatagati ka iria mangĩhota kuona cia gũgũtunya na gũkũiya indo ciaku nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega wĩhũge na wona wahũrĩrwo kana wandĩkĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ namba icio ũgacishare kũrĩ Safaricom kũhĩtũkĩra namba 333 na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kambuni ya Safaricom yatua gũgũtarĩria wegega ĩrakwĩra atĩ nĩ ĩhĩtĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagũteithĩrĩria kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo makĩgeria gũgũtunya indo ciaku kũhĩtũkĩra mũtambo waku wa thimũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ndũmĩrĩri njega ya kuma kambuni-inĩ ya Safaricom. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari ya kaunti ya Kiambu gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkungia ũteti mũgomo-inĩ wa arigitani ũrĩa ũhotometie motungata ma ũrigitani. Hau nĩ ngũcokera. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yũkĩrĩirwo nĩ gũkungia ũteti mũgomo-inĩ wa arigitani ũrĩa ũhotometie motungata ma ũrigitani. Ministry ya ũrangĩri wa mbirarũ kuga mĩhang'o ya woyani wa makurutu nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mũrimũ wa meciria. Aigua mbirarũ nĩ ikuoya makurutu. Nĩ mekuoya makurutu na waragania na marauga mekuoya na waragania. Hau rĩu nĩ kwĩhĩta marehĩta atĩ nĩ mekuoya na waragania. Kono mwe na waragania rĩ ikĩo gĩkeno gitũ. Na makurutu rĩ hĩndĩ ciothe mambĩrĩria kuoywo rĩ nĩ kũgĩa kamũtitimũko kanyanake na no nĩ kathiĩte kahwererekeire ũrĩa matukũ marathiĩ. Andũ aingĩ ethĩ rĩ nĩ marathiĩ magĩtea interest ya kwenda kũingĩra thĩinĩ wa mbirarũ. Kĩũria kĩnene arĩ itũmi hihi physical mũndũ aigue ethukia aigue ndangĩhota kana hihi nĩ itũmi patriotic mũndũ nĩ ethukia aigue ndakwenda kũrutĩra bũrũri wake wĩra na hihi kana nĩ avenue kwagĩire cio buthi cia gũthondeka mbeca na andũ acio magacoka makanyenya arĩa macionaga through moritũ na ũtungata. There could be several reasons. These might be the reasons. Githĩ tigua nĩ itũmi icio macio na mangĩ maingĩ rĩ tũtigũkĩigua thaa ĩmwe thaa ĩmwe ona hũ
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa showa. Nimagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa round 3 Bingy man said come, when Selassie I call you, you must come. Leave out of the slum and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon done. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And I say any day from now, I didn't know. Calling on Rasta man, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. From England straight to America, even down here in the valley of Jamaika. Japan straight over to China, fire upon the all-slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. You know, sister Babylon done. Like a falling leaf, the fall into the stream one day. Well, I say, so is a Babylon. Selassie gonna wash them away. And for all the heedless thing they've done, now them are gonna get away. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. I promise to spread the weak and give sight to the light.
here to conquer all trials and tribulations. So pack your little grip and come. Let's leave out of Babylon. Get up and come. Get up and come. Get up and come. Cause Babylon come. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon come. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And I say, any day from now, I and I Coco T, hurry up and come. Hurry up, harakisha uje. Harakisha uje. Actually kiugo kiugo. Harakisha uje. Oh yes. Coco T. Negata gate ka joru iria riri. Sire kiada ki Africa. Na ire ngumo nene ma. True. Egire tigwa. Ona ruboro ruri. Isikwa ni pink. It is. Ali turauga jiulize kama ni ukweli ama ni con. Jiulize kama ni ukweli ama ni con. Kampuni ya Safaricom no gukuririkania na kuririkania ati gutire kindu kingitume kuhurira na namba nyingi ati mare kuhurira na 07 anga kiriri ringi anga 0 kiriri ringi anga atia. Kampuni ya Safaricom igithigiriria gukuhuririra igukuhurira kuhitukira 0722000000. Hindi yo no ukahiuha kumenya atino ni kampuni ya Safaricom na ni customer care akuhurira. Hihi ni undu wa gitumi giki kana gitumi kiria kingi. Nona ningi ni wega umenye ati gutire mundu no murutaga wira kampuni ya Safaricom utua gutuika ati ni ugukaya kayia kana uhunge agaiteka guikiria irumi. Ningi to uguo wika igage kuririkania ati thengia wa kuhurirwo thimu kuri na mikora iratuikania thiini wa matura ikihenagia Kenya ati mara ni maracenjerio raini, mara ni mahotanite, mara ni mekuheo, mara anga megwikwa atia. Maundu mau mothe makoragwo ari itanya-ini ria gugutunya mbeca. Kampuni ya Safaricom ni undu wa gitumi kiu igagikwira ati hindi ciothe utanathigiriria gutuma mbeca, utanathigiriria kuhutia linki iria itumagwo, utanathigiriria kuheana details ciaku cia bata na cia thiri, niwe goke yuragia kaingi na kaingi ati jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ama ni con ni tondu ni urarikanio wega ta wega ati ukijiuliza hutajiumiza. Wona we yuria thina ndukuria mbeca ciaku itiyo na ningi na bana maundu maku mathiri matietuika ati nimekuma kuma moko-ini maku. Ni undu wa gitumi kiu kampuni ya Safaricom irakuririkania jiulize kama ni ukweli ama ni con. Ama ni con. Atiriri na ndikiuka ni tukire no ndungi tutire no ndungi ona wakigeithio muno ni Murage wa Jimrand. Hi Murage of Jimrand. Twathiete kuria kwao kundu gugwitwo Ndunduri na tugigitinda wega muno kunginya na Benjamin wa Ngari. Otherwise thank you muno muthikiriria. Tutaonana siku ya kesho. Jitagwo Karebo Mukurino ri wa mutumia umwe wakuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni jitagwo Njuguna wa Wairimo. Riu ugie na mahinda mega tugomane muthenya wa rucio. Kira gikurumirira ni mohoro na njira ndaya thutha makiria urimenyithio ni muturi wa muiru ukige na ihinda riega. Riu ni thaimwe hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro FM. Inoro hwaine. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ukireirwo ni undu wa gukungio teti mugomo-ini wa marigitari uria hotometie motungata ma urigitani. Ministry orangeri wa mbirarũ kuga mĩhang'o ya woyani wa makurutu nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Na tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mĩrimũ ya meciria. andu a Kiambu na ndagitari na andu othe mahana o matukanite koguo ni mugomo wakwa pakua wira ni uroma moko-ini maitu wingire moko-ini ma muingi aingi marwarite murimo wa meciria ni marekereirio kiria muno marenda ni wendo na guteithiririo niguo mahote gukinya mathibitari-ini. For those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Ndimukenu ni kuona mbeu njithiro ria yumiria ni kuoya kura na ingi mahoya meyumirie kwa wingi. Ya selafani mazee ni punch uwezi kakusaidia.
Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa imwe na njira ithiranite. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ arutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrũmĩrĩra mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo ũhotometie motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, akiuga nĩ mahĩtia gũtuithania mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ kĩũteti. Ihinda-inĩ rĩu nayo kanjũ ya magavana nĩ ĩtĩtie gĩikaro kĩa hi na hi mũthenya wa rũciũ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndũgamano gatagatĩ ka marĩgĩtarĩ na thirikari ya gavana Kimani Wamatangi. Na igeria rĩa ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU rĩa gũtamania mateta mao wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ rĩringire ihiga thutha marĩgĩtarĩ macio kũgirĩrĩrio gũkinya wabici-inĩ icio. Mwandĩki Sam Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Mugomo wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wĩingĩrĩte thikũ ya igana rĩmwe rĩa 38, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthararia motungata ma ũrigitani na njĩra nene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale atĩtĩrithĩtie nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti gũtangĩkĩra sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, agĩthingata thirikari ya gavana Kimani Wamatangi kũigĩrĩrĩka na gũtuithania gĩthagathago rũhonge-inĩ rũrũ ithenya-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kuorotana. And the unions are not part of the MOH. You know, I saw a governor saying that we have gone to bed with the union. We have solved our problem with the union. Solve your problem with the union. To our county leadership and governors, this is also your call to action. Service delivery lives in the counties. Maya maroka rĩrĩ kanjũ ya magavana ĩrĩkĩtie gwĩtia gĩikaro kĩa hi na hi mũthĩ wa rũciũ gũkũ Nairobi kĩrĩ gĩa gũtuithania gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire kaunti ĩyo ya Kiambu. Gĩikaro kĩu gĩtanyĩtwo gũkarehe hamwe thirikari ya kaunti ĩyo, kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arigitani bũrũri-inĩ KMPDU hamwe na arigitani kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Ũmũthĩ magana ma arigitani nĩ marũrũnganire taũni-inĩ ya Kiambu nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ĩyo marĩ na itanya rĩa gũtemania mateta mao. Davji Atela nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU gũkũ bũrũri-inĩ. So as a union we are saying we will not allow the incidents of Laikipia, the incident of Kirinyaga to repeat itself in Kiambu. Na nĩkĩo tũkwanjia kwa irore rĩu cia kũmũinũkia na kweheria kaunti ya Kiambu akorwo ndekũhota kwĩguthana ihinda. Na aingĩ matirigĩtwo mĩcara ya mĩeri ĩrĩ, koguo wakora ndagĩtarĩ aitũ nĩ maranoga na ndawa no cirathira. Arigitani makĩrũ makeni matirĩtĩkĩra kũguoyohio na nĩguo mahũndũke wĩra hĩndĩ marĩcokereria wĩra-inĩ wona mateta mao marĩkia gũtangĩkĩrwo. Tomorrow we are going to be collecting signatures, 10% of the residents of Kiambu, that's 120,000, to petition the parliament, to petition the president to dissolve this county, because there's no way we can continue watching people dying. Number two, we are meeting on 24th of this month. Na rĩrĩ mĩahũ yothe ĩthiĩte na mbere na kũmanĩria ngoro, maitho mothe merekeirio gĩikaro-inĩ kĩa mũthĩ wa rũciũ gĩa kanjũ ya magavana hamwe na nyiti itemi acio gĩgĩtanywo gũkaheana mwerekera wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thirikari kũgerera ministry ya ũrangĩri wa mbirarũ nĩ ĩkũhũthĩra honge ngũrani cia kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũheani na wamũkĩri wa mahaki hĩndĩ ya mĩhang'o ya woyani wa makurutu wa mbirarũ. Nĩ mũrũgamo ũheanĩtwo nĩ Minister Soipan Tuya akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere nginyagia tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 10, na torĩa Jathan Kamau aratarĩria mĩhang'o ĩyo ya woyani wa makurutu wa mbirarũ ĩcokereirie thutha wa gũkorwo ĩtegũtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Rĩu Minister Tuya nĩ arĩkĩtie kũhũra biringi mĩhang'o ya kuoya mbeũ njĩthĩ, anake na airĩtu arĩa makoretwo makĩmĩraria mata kũingĩra mbũtũ-inĩ cia ũrangĩri wa bũrũri KDF. Arĩ ciikaro-inĩ nene cia mbũtũ cia bũrũri gũkũ Nairobi, Tuya augĩte mũtaratara ũyũ ũkũrehe hinya mwerũ mbũtũ-inĩ cia bũrũri na ningĩ kũihũria mathenya ma mbirarũ arĩa mathiĩte ritaya arĩa matigĩte wĩra na angĩ gũkua. Nĩ acokete gatĩtĩrithia nĩ maramũrĩka mĩtugo mĩega kũrĩ arĩa megũkorwo makĩoywo. The recruitment exercise is meant to help the KDF
replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. Minister nĩacokete kauga nĩmegũkuruhania honge cia thirikari ta rwabirithia ũthuthuria DCI, rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC hamwe na kanjũ igeranio nĩyo NEC nĩguo kũng'ethanĩra na ũhenania hĩndĩ ya wonani wa makurutu na arĩa mekuonekana megũtacokirio makinya marũrũ ma kĩwatho. Rigorous verification will be conducted at every recruitment center in partnership with the Kenya National Examination Council. Anyone found with forged documentation will face prosecution. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, DCI, the EACC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Some of these partners, I'm happy, are represented here today. And this collaborative approach... Nĩmĩario ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Lieutenant General John Omenda. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Huku mamakĩnĩka magana ma mbeũ njĩthĩ nĩmeumĩririe thĩinĩ wa kaunti cia Homa Bay, Lamu na Marsabit hĩndĩ ya woyani wa makurutu a KDF. Mĩhang'o nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ nginya Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte tarĩki 25 mweri ũyũ wa 10. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũhũgũkĩra riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ngero nyingĩ iria cikoretwo ikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ cikoretwo igĩcũngĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mathĩna ma kĩmeciria, na ona thengia ya tabarĩra cia kũhũrana na thĩna ũcio kwamũrĩrwo kĩgĩna kĩnene, andũ aingĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya meciria matikoretwo magĩthiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ, noguo magakira na thĩna ũcio nginyagia ũkehereria makĩria. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũkoretwo na ngero nyingĩ ciumanĩte na andũ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria, ataaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ wa meciria kuma gĩkundi gĩa gathoreki gĩa St Martin Apostolate matarĩte mũingĩ gwethaga motungata ma ũrigitani na motaro rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria na ũrĩa thikũ ici ũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ aingĩ, ĩndĩ amwe ao magakira naguo na gũcoka kũgera ngero thutha-inĩ. Arũme aitũ rĩrĩa kwagĩa na uge nĩtũrabatara ona ithuĩ kwaria, nĩ tondũ thĩna witũ mũnene ũkoretwo wĩ ũkiri, ũkoretwo wĩ kwaga kwĩrana, ũkoretwo wĩ kwaga kwaranĩria. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwetha njĩra cia gwĩthema na mũrimũ ũcio na njĩra ya kwĩitũrũra gwetha ũtungata wa atarani na kwĩmenyerera mũno makĩria gwakinya nĩ mahũthĩro ma mbeca. Ona athuri no mwego nyitana ikundi nĩgetha makagĩa na ihinda rĩa kwĩyaria na kwĩitũrũra, na twakĩhoya ona athuri arĩa mena mĩaka ĩkaberabere, tondũ nĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa gatene andũ matiagĩa na maũndũ marĩa maragĩa na ũhoro wa kwĩyũraga, makaragĩria nake aitũ anini nĩgetha makamonagia atĩ challenges iria ciĩkuo andũ magĩe na hinya wa kwĩyũmĩrĩria na kũhota kũhũrana na mathĩna macio. Tondũ andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa meciria nĩ marekereirio, nĩ makũhota kwamũkĩra andũ acio, tondũ kĩrĩa mũno marenda makĩria ya maũndũ mothe nĩ wendo na gũteithĩrĩrio nĩguo mahote gũkinya mathibitarĩ-inĩ. Atongoria a makanitha onao makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra citiganĩte, kũheana motaro na gũthomithia atongoria a ikundi citiganĩte matũũra-inĩ. Na rĩngĩ nĩ tondũ matirĩ na ũmenyo wa kũmarĩria mũndũ akinya gwĩka gĩko ta kĩu, na nitũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia thĩinĩ wa kaunti yothe. Na ugonjwa wenyewe umepuziliwa, watu wengi hautambui ugonjwa. Tunaongelea vipi ambavyo tunaweza kupata suluhu ili pia vile waweze kupata matibabu. Dariri cia mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa meciria cionekaga rĩrĩa mũtugo wa mũndũ wacenjia o rĩmwe, na kaingĩ mũndũ angĩaga gwetha ũrigiti arigagĩrĩria na kũgera ngero. Mũtaarani Martin Mũrage agĩkinyĩrĩria bata wa thirikari kwandĩka arigitani makĩria ya mũrimũ ũcio nĩguo gũthinga mahoro marĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka. Tuko na chini ya madaktari 150, hatuna madaktari wa kutosha wa kusaidia wale watu wenye wako na ugonjwa wa kiakili. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Ndeto ĩyo nĩyo tũkũrongoreria na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na no tũgũkũhe mweke wa kũnyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo nĩgetha ũtwĩre hihi kana wanakorwo
ugaikarania na mundu wina thina wa meciria kana hihi we mwena wanagomero ni thina wa meciria na wahotire gwitiria atia thina ucio kana wahotire kuhona atia no gicokera muturire waku wa kawaida kana hihi angikorwo ni wikaraga na mundu wina thina wa meciria hihi muramatire wake uhana atia ria mwatwara andu aya mathibitari-ini kwina ndawa maraheo ni ironeka kana hihi kwina mathina hihi mawagi wa ndawa cia kunywa na cia guthecwo. Maundu macio mothe ni tukwariria thiini wa tabarira ya Utaũku hwainĩ wa mothe na ona mugambo waku ni tuutite muno ni twetereire wona twarika tabarira-ini ya Utaũku hwainĩ wa mothe. Tugethie na mbere na ingi ni ati thutha wa ciuria nyingi kwiyumĩria igũrũ rĩgiĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ, rĩu mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte Raila arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamo wake ũkinyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia. Kindiki ningĩ nĩ ahũrĩire thirikari nyandandũku ndebe akiuga ũnyitanĩri wa Raila Odinga na President William Ruto nĩguo ũtũmĩte maũndũ magacĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ikua wa Boshi nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Siaya, munini wa President Kithure Kindiki augĩte Raila arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nimezungumza na yeye in the hearing of Governor Orengo, in the hearing ya Mheshimiwa Oburu Oginga. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga is safe and healthy. I have spoken to him. Ihinda-inĩ o rĩu, chairman wa kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia akiuga we na family ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ta andũ a nyũmba ĩmwe agĩkindĩra atĩ Raila arĩ sawa. I spoke to Raila where he is, and yesterday I had also rang him and we spoke. Raila is healthy, as you have been told by the Deputy President. Raila is very healthy. He is walking around, jumping, and he is going to come in a few days. He will be back here with us. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga Akenya nĩ monete wĩra ũrĩa thirikari nyandandũku ĩkoretwo ĩkĩruta. We respect Prime Minister Raila Odinga and President Ruto. They are working together. They are leading us and we are following them and we respect them, and make no mistake, the future of Kenya is broad-based. Kindiki agĩtũngania ithukĩ cia ũteti kũrĩa okĩrĩire mũng'ethanĩro, akiuga wĩra wao no kwandĩka nenda-inĩ ĩndĩ matirĩ na mayũ ma gũtitimũrana na thirikari ya ũrũmwe. Mimi naona watu wengine wameanza siasa jana, wanaanza kufanya comment hapo na kutuonyesha sijui sarakasi ati vile watashindana na William Ruto na Raila Odinga. Itawezekana? Itawezekana? Ile combination ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wataweza? Ni fire si fire. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Siaya. Ngĩribotera Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Tuthie mwena wa Thika na mbeũ njĩthĩ mwena wa Juja ti Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũmũthĩ nĩ meyumĩririe na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩyo yarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ acio maugĩte nĩ meharĩirie wega gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Wabici-inĩ cia IEBC Juja tukorete raini cia mbeũ njĩthĩ metereire kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ, rĩu makĩoneka ta maiyũkĩtie rĩtana rĩa kwĩyandĩkithia. Ũmũthĩ reke njuge ndĩ mũkenu nĩ kuona mbeũ njĩthĩ rũreyumĩria nĩ kuoya kura, na ingĩmahoya meyumĩrie kwa wĩingĩ tuoye kura nĩguo tũthondeke bũrũri ũyũ witũ. We also like for more stations zifunguliwe so that more people can get the voters card. Yes, at their convenience. Na pia mnavyoona jiko tuko na wanafunzi wengi na ndio station pekee iko
hapa hivi karibu na wanafunzi. So kama IBC nafaa mtuwekea hata kama kuna station nyingine ndani ya shule, basi wakati kama wanafunzi tuweze kuchukulia huko kura. Makiuga marenda gukanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027 kuria meranĩire gugacenjia utongoria wa bũrũri. Reason ya majuzi venye wamejitokeza ni design tumeona like hii country imekuwa kiraniwa like haijatubamba si youth kitu ya kwanza, na hatutaje kurudi streets tena, tumechoka. So tuna make change na hii election. Leadership yenye inapenda wananchi wake, na like ukiangalia venye kuko employment imekuwa chini, wao wanamaliza shule wanashinda na mabarua like hawapati kazi. So hatutaki hiyo tena. I want to vote for a leader who will make a change. So I think this is the first step to doing that. That's why I came today to take my voters card. Afitha munene wa IEBC Juja Mary Ndung'u akiuga gukinyiria riu andu 662 nio mandikithitio weru Juja. Wiki ya mbere yari slow, thiku cia mbere 4, no tugikinya Friday andu makiambiria makingiha o ati tukoretwo tukiandikithia andu gugakinya thaa 11 na bado no turamandikithia nginya tugatukirirwo wabici tondu mundu wothe ukaga ku register angikinya by 5 pm tuthingimũcokithia tugwetera nginya tumukinyire tumu register ta muikia wa kura. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thutha wa President William Ruto kuga mĩaka 30 iroka bũrũri wa Kenya ugakorwo ri wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, a Kenya nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte na maugĩte nĩguo bũrũri ũhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 atongoria mabatie kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya ũthii wa na mbere hamwe na ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩhukie ungumania kaimana honge-inĩ ciayo nĩguo na mũingĩ ũkahotaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari. Patrick Njoroge nĩ wori na riboti ĩyo. What we are simply saying, for the country to be run. Nĩ mawoni ma Kenya megemainie na ũkũria wa bũrũri wa Kenya nĩguo gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu makĩria. Makiuga nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere, thirikari yagĩrĩire gwĩkĩra mũthingi mũrũmu harĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Maya meyumĩrĩtie thutha wa mũtongoria wa bũrũri President Ruto kuga thirikari yake nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya. We had Vision 2030 which was developed na Kibaki. Ndio to complete cycle ya kwanza ya Vision 2030. Kibaki created that Vision 2030 na ka create system ambazo zina work. We had short term and long term implementation plan na pillars 5 za Vision 2030. Any president who comes must pick the Vision 2030 and implement vile Kibaki alikuwa anataka, even if he changes certain things, but they must be aligned to the Vision 2030 tukitaka kuenda kwa the first world country that we are talking about, the 2055. Mathiete na mbere na kuria thirikari guthondeka mawatho marĩa magĩrĩire harĩ ahũri a biacara nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Create infrastructures, create policies, tax friendly taxes, so that hata kama nitachukua loan kwa sako na pia uhakikisha microfinances wana abide by the central bank policies. So the government should come there na uhakikishe kwamba kuna environment ya kufanya biashara. Entrepreneurs cannot thrive in an environment which is friendly. Create environment. Ona thengia woguo no marutĩte thirikari mahetia motungata-inĩ ma ũrigitani kũgerera SHA, makĩũria thirikari gũthũrima mũtaratara ũyũ na kinyi nĩguo kũgacĩrithia makĩria na gũtigĩrĩra nĩ wateithia andũ othe hatarĩ na mũthutũkanio. Kama mfumo wa SHA ungeulize swali ambapo tujiunge sisi wenyewe, sisi wote ni wananchi wote, tujiunde nchi ambapo hospitali kama Kenyatta ikuwe fully equipped. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Josephine Waithira kahũra cũcũ wa mĩaka 104 nĩwe ũtũmĩte andũ a famĩlĩ yake hamwe na arata magomane gwake mũciĩ-inĩ mwena wa Mastima Elbagon makĩmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gũkinyia mĩaka 100 rĩa ina. Nĩ ena mĩaka 104 na nĩkĩo gĩatũma tũramũtũgĩria mũno ona tũgakenera mũthenya wa ũmũthĩ wa birthday yake nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ atũrathimithĩtie na tũkona maũndũ mega. Ona thengia wa cũcũ Josephine gũkorwo atekũhota kwĩyaria, gĩkeno gĩake
gĩtirahithĩka. Mũriũ wake Peter Kamau ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 83 akiuga mĩrĩre mĩega ya irio cia kĩndũire na kwaga haranio na andũ angĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte aikare mĩaka mĩingĩ atekũgio nĩ mwĩrĩ. Nĩ atindaga agĩtwĩra Njeri niĩ ndĩrenda wendo ũrĩa ona baba wanyu augaga mũikare mwendanĩte ũrĩa wĩyendete enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa Biblia yugĩte. Cũcũ ndakoragwo na stress. Cũcũ nĩ mũndũ wa rwĩmbo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mastima Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa matũra ma Kahuho Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte maraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩriũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ, na ta hwaĩ waira mũrũthi ũmwe nĩguo ũratharĩkĩire mũciĩ ũmwe na gũtiga warĩa ngui ya kũu. Aikari gũkũ makiuga ona thengia wao gwĩkĩrĩrwo mĩtego gũkũ ndĩrĩ iranyita ona ũmwe. Hii simba imekuwa ikisunguka, inaenda pande ile ingine inakula umbwa, inakuja pande ingine inakula. Hatujui ikimaliza umbwa juu saa hii tukihesabu ile umbwa imekula kwa hii area. Kwa juzi tulikuwa tunahesabu 16. Saa hii ni 17 kwa sababu yangu imeingia ya 17. Kwa hivyo hii area hakuna umbwa. Hatujui tutatoa umbwa wapi. Juu naleta umbwa ikikuli. So tutafanya nini? Tunaomba tu serikali ifanye hivi. Ikuje na ndege isunguke kwa hii kionja ya yetu alafu atoe hiyo simba. Kama sio hivyo watafute tureni. Wakuje waone mali inasimamia. Alafu watoe hiyo umbwa mali inalala hiyo simba. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũingĩ wa itũra rĩa Ndindiruku bamwe na itũra rĩa Kiumbu nĩ ugĩte barabara ya rami ĩrĩa ĩrakorwo yakorwo ĩkĩrĩka nĩ megũkorwo magĩteithĩka kuona nĩ marakoretwo magĩthĩnĩka na njĩra nene. Tondũ twarũmbia rami twakinya Ndindiruku nĩ hakuhĩ gũke magũrũ no thaa ici tũrĩthiaga tũtherete waruti ũũ tũrathiana nguo igĩrĩ kinya kũrĩa ngurubani ũgacenjia nĩgetha wagĩthiĩ kũndũ kũrĩa nĩ ũgĩthiĩ Nairobi ndũkũrio ko ũtanethamba we nĩ ũrĩa bara ĩrathũkĩte. Mũingĩ wa itũra rĩa Kiumbu nĩ ũmenyithĩtio nĩ MC wa Ndino ya Tevere nĩwe Peter Karinga ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩnyua maĩ. Gũkũ thoko nĩ kũrakwo borehole ĩyo ĩtwarĩrwo maĩ andũ acio maĩ mothe gũkũ taũni. Kile hau mũtigũkena. Kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩ na rĩtana ndaracere ya kuamire ya kũringia mũingĩ kuma mwena wa South ngaria manginyagia mwena wa Kiumbu ĩkorwo ĩkĩrĩka. Kĩanda hena ndaraca thibitarĩ ĩno itũ connectĩte South Gariama Toria Mbere mothe mokaga haha thibitarĩ no mũcaina tũthondekera bara tũtingĩhota ithuĩ gũkinyĩra tondũ twethe tũmenye contractor nũ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ maracakaya na gũkaya igũrũ wa wagu wa ũtungata mũkinyanĩru kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na atongoria arĩa mathurĩte makĩmoria kũmatangĩkĩra. Aya nĩ amwe a aikari a wodi ĩno ya Rũriĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Bara nĩcio njũru na no kũrĩ ũhoro wa kwaga thitima. Peage dawa tukienda huko hospitali kliniki tunapata dawa. Malaria ihinda nĩrĩ naguo ũteti gatagatĩ ka atongoria athure na arĩa matarĩ athure ũthiĩte na mbere kũhiũhia ciande nginya ũtungata kũrĩ mũingĩ ũkĩaga kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribota Ndeto Kimurutio kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Aya mohoro nĩ twainamia Kimurutio nĩ twainamia rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa mothe. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũthe tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria
na mathina ma meciria nĩ mamwe ma mathina marĩa matoyagwo na ũritũ thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa family, na ũiguaga andũ magĩthaka koguo makiuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũgũrũki gake. Na kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO yonanĩtie harĩ a Kenya 4 ũmwe arĩ na thĩna wa meciria kana ũmwe nĩ ekoraga na thĩna wa meciria mũtũrĩre-inĩ wake. Ũguo gĩkorwo mwĩ handũ mũkĩaria mũrĩ andũ aigana ũna, mwĩra ũrĩa wĩtare wa 1 2 3 4 ũgĩkinya andũ 4 acio na mũrĩ hau, ũmwe wanyu arĩ na thĩna wa meciria kana anagomerwo nĩ thĩna wa meciria. Na mathĩna ma meciria marĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ nĩ ta marĩkũ? Igua mũndũ akiuga ndĩna stress, ndĩna depression, ndĩna anxiety, na he mangĩ metagwo PTSD kana post traumatic stress disorder. Ino PTSD yumanaga hihi na mathĩna marĩa mũndũ anona hihi wĩ mũnini, nĩ ũiguaga andũ nĩ mahamũrithio kũrĩa maikaraga makagĩa na disorder ya gĩthemba kĩu, mathĩna marĩa hihi mũndũ ageragĩra kũhũrwo na kũnyamario arĩ mũnini, macio nĩ mamwe ma mathĩna macokaga kuma andũ thutha na makamanyarira mũtũrĩre-inĩ. So macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkũmũrĩka hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna ta ma bipolar disorder, no mathĩna makorainie na meciria, schizophrenia, no mathĩna ma meciria. Mathĩna ma meciria makoragwo marĩ maingĩ mũno. No o ũguo kwĩragwo hihi mũndũ aya gũkorwo kwĩ mũndũ ugaga andũ othe makoragwo ta marĩ agũrũku, no nĩ degree ya ũgũrũki ĩmataga. Tondũ hihi kũrĩ mũndũ rĩngĩ warakara nĩ wĩkaga kĩũndũ na wacoka wahorera ũkona nĩma niĩ ti niĩ ũcio. Kau no ka degree ka ũgũrũki. Na mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma kĩmeciria kana hihi ũrĩa we ũngĩmenya wĩna thĩna wa meciria na ũrĩa ũngĩhota kwĩruta mũtondo-inĩ wa mathĩna mau ma meciria, kana ũrĩa ũngĩhota gwĩthema gwĩkora ũkĩgomerwo nĩ mathĩna ma meciria. Kaũndũ kangĩ nĩ atĩ hihi hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ mena mathĩna ma meciria nĩ mekoraga magĩthutũkanio na njĩra nene. Ũiguage andũ aitũ makiuga ũcio nĩ mũgũrũki kana ũcio nĩ ateire mbaũ, makoya ũndũ ũcio na very casually, matirona tarĩ ũrĩa ũngĩigua atĩ mũndũ nĩ agĩa mũtino aunĩka kũgũrũ kana mũndũ nĩ arwara. Makoya mathĩna ma meciria tarĩ hihi angĩ mauga mũndũ ũcio nĩ kũrogwo, mũndũ ũcio nĩ etukanirie, mũndũ ũcio anga nĩ ekire atĩa. Maũndũ macio magaga kuoywo na njĩra ndĩku, ũgakora thĩna ũyũ nĩ wehereria na macũngĩrĩro ũgakora andũ aya mena thĩna wa meciria marekererio matuĩkaga thĩna kũrĩ society. Nĩo kũigua nĩ magera ngero, nĩ moragana, nĩ tondũ ona Gĩkũyũ ugaga ritho rĩrĩragia iniũrũ kana yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ũcio mwamũrekereria acoka agatuĩka ũgwati nginya kũrĩ inyuĩ mũraikarania nake. Na thĩna ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra ũhoro wa ũrigiti wa mathĩna ma meciria nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũnyihu mũnene mũno wa marĩgĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrigitani wa meciria gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtuĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna marĩgĩtarĩ psychiatrist manyihĩire 500, matikĩrĩte 500. Noguo ũkona angĩkorwo arwaru andũ aingĩ harĩ thĩinĩ wa andũ 4 hena mũndũ ũmwe na thĩna wa meciria. Ũngĩgania na mbeo na tũrĩa andũ anga milioni 53, ũcoke ũganie na ataaramu ya psychiatrist 500 arĩa megũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩ na psychologist ningĩ nĩ anyini mũno, na counselors na psychiatric nurses onao marĩ na ũnyihu mũnene mũno. Ũkona hihi ona arĩa makĩoya ikinya rĩa gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani nĩ magakora kwĩna ũnyihu wa marĩgĩtarĩ, noguo hihi makaga gũtangĩkĩrwo. Hihi kũrĩa marĩ matũũra-inĩ gũtirĩ na marĩgĩtarĩ, handũ matararu kuoya thabarĩ kana andũ a nyũmba yao matara kuoya thabarĩ mathiĩ kũrĩa motungata macio maronekana makamaĩrĩria ũguo, na mũndũ ũcio hihi mathĩna macio makakwĩhĩrĩria. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu wa mathĩna ma meciria, tũkũreherwo nĩ mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo, na ho no tũkwaranĩria na mũndũ wanekora agomeirwo nĩ mathĩna ma meciria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ekwaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩgetha tũtarĩrie gathabarĩ gake ga kũhona kahanaga atĩa kana kahana atĩa ona rĩu angĩkorwo no arathiĩ na mbere na ũrigitani.
nake mũtaramu wa maũndũ ma meciria nake tũtarĩrie hihi mũndũ angĩmenya atĩa nĩ which telltale signs cia gũkwĩra atĩ rĩu ũguo ũreka kana tũmaũndũ tũu ũrona nĩ twakuonia wĩna thĩna wa meciria nĩ ũbatiĩ ũthiĩ wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũheo ũrũngĩrĩru wa meciria na mũtũrĩre waku ũcoke harĩa ũrĩ. Ĩndĩ mbere nene ngwamba gũthoma ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha tũcoke tũnyitanĩre nacio. Ndakwĩra mũndũ wanarwara thĩna wa meciria tũtarĩrie karũgendo gake ga kũhona na mũtaramu wa mĩrimũ ya meciria nĩ megũtũteithia gũtaũkĩrwo makĩria nĩ thĩna wa meciria. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya ũtaũku. Haya, na mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ aranjĩra mĩrimũ ya meciria nĩ mĩũru, akauga ngatho kũrĩ private sector na makanitha marĩa mathomithanagia mathĩna ma mĩrimũ ya meciria. Thome ndũmĩrĩri ingĩ ta 3-4-5 ũguo. Na hello Jeff, mũndũ angĩgĩa na thĩna wa meciria nĩ abatiĩ kũrigitwo na ihenya getha ndagakinye kũgera ngero. Nĩ Kariuki Ndubai kuma Kĩnyaga, Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamathari Gĩthumu, mathibitarĩ matikoragwo ndawa, mũheagwo ndawa imwe ihanaine inyuothe. Mũrimũ wa meciria nĩ ũingĩhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũtũrĩre kũritũha. Niĩ ingĩenda gwakwo ceceni cia gũthimĩrwo meciria o wodi nĩguo arĩa mena thĩna ũcio magakinyĩrĩka wega. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco arĩ kwa Lodi. Jeff wĩ mwega, njĩtagwo okĩagwa nĩ njĩtagwo nĩ mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ maũndũ. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kwĩĩtĩkĩra ndingĩruta muoyo ona kana ndute mũndũ ũngĩ muoyo. Ũcio nĩ cambĩki witũ, ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩake nĩ tondũ mathĩna ma meciria no marĩ stigmatization. Ũguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩyaria my brother. Hello Jeff, mũndũ angĩgĩa na mathĩna ma meciria nĩ abatiĩ kũrigitwo na ihenya. Iyo nĩ ngũmĩthomete na tondũ ciambia gwĩcokera rĩ ndũreke tũthi mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie tũthikĩrĩrie karũgano gathabarĩ ka mũndũ wanakorwo arĩ na thĩna wa meciria na thabarĩ yake ya kũrigitwo hihi yahanaga atĩa. Okorwo ti ũguo twambĩrĩrie gũthikĩrĩria mũndũ amenyaga maũndũ marĩa angĩkorwo agĩka mamũre monanie arĩ na thĩna wa meciria nĩ ta marĩkũ. Ũguo nguonanga twambe twaranĩrie na ndagĩtarĩ nĩgetha twĩmenye, twambe tũmenye nĩ mathĩna marĩkũ mangĩtũma tuone hihi mũndũ ena thĩna wa meciria, na nĩgetha thutha ũcio rĩ mũtumia ũyũ mekwaranĩria na mũrĩithia tũtarĩrie karũgendo ka mũndũ kũhona thĩna wa meciria gakoragwo kahana atĩa. Karibu sana Thũri wa Mbogo tũrehere mũtaramu ũcio wa maũndũ megiĩ ũgima wa meciria nĩgetha tũhote kũmenya mathĩna ma meciria mokaga atĩa, marehagwo nĩ kĩ, na nĩ tũĩ ona kũrĩ marehagwo nĩ ndawa cia kũrebia. Mũndũ angĩhota kwĩruta atĩa ũkombo-inĩ wa thĩna ũcio wa meciria, na nĩ maũndũ marĩkũ angĩrora one maya manjerekeirie irima-inĩ rĩa mathĩna ma meciria. Karibu sana. Thengi mũno, no tũrathi na mbere na tabarĩra ya ũtaũku mũthenya ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa thĩna wa meciria, na ndĩna ndagĩtarĩ wa thĩna wa meciria no nyende akĩgwete rĩtwa rĩake na hihi nĩ ndariri irĩkũ mũndũ akoragwo nacio nĩgetha akamenya arĩ na thĩna wa meciria. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria, rĩtwa njĩtagwo Lawrence Kĩng'ori, nyumĩte Nyeri County, ndĩ ndagĩtarĩ wa meciria. Na ndariri kũringana na ũrĩa ndĩrorio nĩ atĩ mũndũ nĩ agĩa na depression, ũkaigua ndũrenda maũndũ, okorwo kwarĩ maũndũ ũrenjoyaga ndũrahota gwĩka, ona kũrĩa ũrathiaga rĩngĩ gũkena ndũrathiĩ ikeno, rĩngĩ ũkaremwo nginya nĩ kũrĩa, rĩngĩ ũkaga toro, ũgakorwo na stress, ona wĩra ũkarema kũrutĩka, maũndũ ma mĩbango yaku magathũka. Icio nĩ ndariri iria tũroraga tukona mũndũ arĩ na thĩna wa meciria. Na hihi thĩna wa meciria ũhana atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri ona nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ? Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ tuge atĩrĩrĩ, about 25% ya the community, a quarter of the population nĩ koragwo affected nĩ thĩna wa meciria. Na the situation is also the same thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ koragwo ĩrĩ igũrũ 25% harĩ andũ ana mũndũ ũmwe akorwo na thĩna wa meciria. Na nĩ kĩo ngiuga gĩcũngagĩrĩria thĩna wa meciria? Thĩna wa meciria nĩ ũrehagwo nĩ maũndũ maingĩ ta gũtũthĩra madawa ma kũrebia, kũhũthĩra thigara na njohi na kĩ, na ona maũndũ ma kĩbamĩrĩ angĩkorwo mũtiraiguithania we na mũtumia, na maũndũ mangĩ mabamĩrĩ yaku, rĩngĩ na nginya ta gũte indo, rĩngĩ kũiywo, no ta rĩu tũngĩrora nginya ikonomi ũrĩa ĩhana, rĩngĩ wĩra nĩ wabutirwo, ndũrona kĩrĩa gĩa kũhe ciana ciaku na kĩ, ciana ciaku nĩ irenda indo na ndũrahota, ona thukuru ndũrahota kũrĩha,
mutumia waku ndorota kumutekera care ka muthuri waku ndorota kumutekera care kuri ingi ciuka ni mirimu ni mundu ni anyitirwo ni murimu chronic kaya na thina nginya wa meciria ni undu wa mirimu ire munyite hiya ndore mena thina wa meciria mafite gukwa magikati nigetha hi kwamukira urigiti kana ni kuma mafati gukoro makiurira nigetha urigiriria na kunyihia thina wa meciria thini wa kaunti ya Nyeri turi na atarani na turi atarani aria a thirikari na ni kuri angi makoragwo in private facilities na ni aingi na mundu agikuona aina tumathina tu ndariri cio ndatariria kwaga toro kuriaga muno ka kwaga kuria kwaremagwo ni guthii wira kuremagwo ni gukira kuigwira nogerete ngoro kuhura rimwe wa meciria wathi agerie kuonana na atarani acio makumutariria uria angihota gwika nigetha nyihanyihie maundu macio ma thina wa meciria na akorwo agikara maisha mega mataramugia na seek services kuri andu aria moikaine professionals tige guthii kuri andu matarutaga wira ucio wa meciria tondu kuri na andu aingi ningi merutite no mati gutara andu ti atarani ningi ona kuhuthira dawa uria wagiriire uko ni dawa icio waheo ni ndagitari rumiriria nigetha uhote kuhona thina ucio wa meciria na uko ni ta njohi kuri na rehabilitation na twina rehabilitation nyingi Nyeri twina thirikari ire koragwo handu hetagwo igururu ari ugo karimaine ka muhoya twina ingi hau akui ka mwenja twina ingi aruringu na twina ingi karatina itagwo step by step icio imwe ni private no ire thirikari itagwo igururu de chargeaga 6 step for the rehabilitation of 3 months which is the minimum ya kahinda kari ungihota kuikara ku nigetha twike no ari ndomeri yaku tukitiria tafarira no ya Utauku muthenya wa umuthi kuri andu aria mari na thina wa meciria na nginyagia aria mataramenya mari na thina wa meciria ngimera magerie muno kuonana na ataramu nigetha mundu okorwo kari gathina utaramenya ni gaki kwanja ka meciria ndurona toro ringi kana ona tumaundu turia turaukenagia muno tutiragukenia kana ona miario ria iraria tondu tugaga meciria magithuka maundu macio matatu ni behavior thought and mood ni kuga ati uria uiguaga ukitha wina gikeno kana urakarite behavior ni uria wonekaga na gukunjo gikatu maundu na thought ni mwiciririe hau ni uturaga mundu ina thina wa meciria maundu macio matatu ni maroragwo muno behavior thought na mood thengio muno ni tafarira ya Utauku hoini wa umuthi ni ngetwo Theuru wa Mbogo na no irathi na mbere ngatho muno Theuru wa Mbogo na ndagitari behavior thought na mood macio ni maundu maria ubatie gwikira muno nigetha kumenya kana uri na mathina ma meciria ndagitari uga ungiona hihi maundu urendete kana kaundu urendete riu gatiragukenia kana ucoke wikore ni urorwo ni toro mahinda kwa mahinda ni ubatie kumenya ni uracia muno mathina ma meciria. Mental health iko ilinishika 2018 the time sikufanya KCP lakini nilipona sasa niko chonjo na tondu nwahonire ni shabiki witu mutheki kiajatanito kugweta tondu nwarwarire no kihona ngatho kuri Ngai. Hi Jeff ni muheshi wa miri wa Murungaro nie ndironire mutumia na thina ucio akigutha kana kawania woi ti kwega. Pole sana. Hi Ian kafogo kumaga koe Gatundu North arauga agithirio tata wao Jerry na ndereti ni njega muno. Hi Jeff, nowadays lack of finance, high economic rates and lack of employment are some of the factors that leading to many people suffering from mental disease. Arauga mathina ma garama ya muturira wa besha ni mamwe ma mathina maria makoretwo magicungirira andu kurwara mathina ma meciria to mahinya kuma Gerety Factory. Guidance and counseling ni ciagiriirwo gwikirirwo makanitha-ini na other public places ni Felix Kiarie. Asante sana mental health iko asante. Ndenda tuwe thimu igiri peke yake nigetha thutha ucio tuthii kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuthikiririe karugendo ka mundu wanarwara mathina ma meciria. Thimu igiri ni njiganu ni undu wa matha. Hello Yebu kwerwo atia ucio ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri niguo my brother na ni ndina mundu ukoragwo na ndeto ya mento na kwanza akoragwo ari brother-ini ru na meciria make ngwiciria ni handu agwite akigia na mutino na gukorwo ningi ni anyuaga nginya njohi muno na riu ukona maundu maria areka mundu ucio na ni kurwo tukoragwo tumuhingiire tondu angitoka mundu ucio aume ni akugera ngero muno koguo andu acio reke tumayukagie na konera ona tiga ni mbeca ikiaga ri korwo andu acio ko ni mambe mathii haria rihabu nigetha mathondekwo mundu akiuma kutari guku ihururu ni kuri rihabu ikoragwo ku mwena wa Nyeri na kwina arume aingi muno reke tumanyitire tondu ni andu aitu na tige kumathinikania tondu mundu ucio angithondekwo na ikare miaka miingi ri muturire ni ugaruruke na atuike cuba koguo tabarira ya Utauku ndamitambura ni gutambura andu acio ni wa Kigogo-ini turi inoro Jefu. Asante sana. Thimu ingi ne korwo iguhe makiria ni undu wa mathaa mundu ukuheana maoni make na ihenya kana mendekithia. Hello
thĩinĩ wa sekondi ta 30. Hai nĩ wa Kamanu kuma Kirere. Wa Kamanu witũ na ihenya ta he maoni maku tondũ nĩ mũno ndĩrenda kuga nderetio nĩ njega. Yes. Tondũ andũ acio tũrĩ orona gũkũ mũciĩ nĩguo Ikioria ona kĩrĩa ingĩoria ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa mũndũ kwĩĩtĩkia tondũ kwĩna namba nene ĩteĩtĩkagia mũndũ atĩ nĩ mũrwaru. Akoigaga niĩ ndirĩ mũrwaru ndirĩ handũ. Rĩu mũndũ ũcio kũmũtwara thibitarĩ kana kũmũtĩkĩra kĩa gũkoragwo kwĩna ũndũ wĩ hinya mũno. Ũguo nĩguo ngwendaga kũria ndagĩtarĩ ũrĩa mũndũ angĩka. Ũgũikara mĩtambo-inĩ wa Kamanu tondũ twĩna mũtumia wĩ haha wanarwara thĩna wa meciria. Nĩ gũtũtarĩria karũgendo gake ũrĩa athire akĩĩtĩkĩra na agĩcoka akĩhona na agĩcoka kũruta wĩra ũrĩa arutaga mbere yo na thutha wa kũhobanĩrio nĩ thĩna wa meciria. Okay, ndikuma haha mĩtambo-inĩ Jeff. Asante sana wa Kamanu. Tukinyie thimũ hau ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩgetha mũrĩithia tũrehere mũndũ wanarwara thĩna wa meciria akagerera process yothe ya ũrigitani. Nĩ egũtũtarĩria gathabarĩ kau ga kũrigitwo gakoragwo kahana atĩa, gũka kwĩtĩkĩra na ningĩ ona gũcokera mũtũrĩre ũrĩa aikaraga thutha wa kũhona. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Nenda kũnyita na njĩra yagĩrĩire Mwangaithira kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũthenya tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ wathe wa meciria. Ndĩna mũgeni reke akorwo akĩgweta nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩmũmenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winnie Nyaga na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngurubani Mwea. Karibu. Asante. No ũgethi gũtwĩra rĩrĩa wamenyire nĩ ũkoragwo na mũrimũ ũyũ? Ndamenyire ngoragwo na mũrimũ wa meciria mwaka-inĩ wa 2003 na hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra bandũ International School no nĩ ndacokire kwambĩrĩria kũikara ta ndĩna mũndũ ena stress na kuonaga maũndũ matenomo. Rĩu ngĩcoka ngĩgĩtwarwo thibitarĩ, kũu nĩkuo ndamenyeire atĩ ndĩna mũrimũ wa meciria. Wandiscovery una mĩaka ta igana ũguo na nĩ maũndũ marĩkũ wabĩtũkagĩra? Ndadiscovery atĩ ndĩna mũrimũ wa meciria ndĩna mĩaka 28 na nĩ ndambĩrĩirie kũigagua maũndũ andũ arĩa angĩ mataraigua. Ndera mũndũ kũndũ ndona we akauga ndarawona na ngacoka ngĩigagua sounds kana maũndũ iroka meciria-inĩ ngĩigagua kuna andũ maranjarĩria kĩongo-inĩ gĩakwa. Rĩu nĩrĩo ndagĩcokire nĩ ũndũ wa gũkorwo na meciria maingĩ mũno na gũkoragwo na stress nyingĩ mũno. Wĩra nĩ worire na andũ arĩa marĩ manyandĩkĩte wĩra magĩkĩbũrĩra aciari makwa mangĩre nĩketha nyinũke ngatwarwo thibitarĩ. Rĩu wĩra ũkĩũra ũguo. Ũndũ ũyũ ũkoragwo ũkĩbũrana naguo atĩa? Ũndũ ũyũ wa kũrwara meciria nĩ ngoretwo ngĩbũrana naguo mĩaka rĩu tuge mĩaka 22 na nĩ mbotete gũikaraga ndĩ mũndũ wĩbangĩte tondũ nĩ ndatwarirwo mathibitarĩ maingĩ mũno. No thibitarĩ ĩrĩa yandeithirie mũno yetagwo Chiromo Hospital Group na nĩmo manyonirie kũ maũndũ maingĩ ndĩngĩteithia namo. Makĩnjĩka group therapy, makĩnjĩka psychotherapy ĩrĩa ĩtagwo talk therapy, ũkaranĩria na counselor, kinya makanyonagia gũcoraga mbica, ngacora mbica makamenya nginya karasi iria ndĩrabũthĩra iramaanisha atĩa, ĩyo ĩtagwo art therapy. Makĩnyonia kĩndũ gĩtagwo journaling, ngĩigaga ibuku nyandĩkage rũgano rwakwa o kabora mabinda kwa mabinda nĩketha maũndũ marĩa ndĩreciria mũno ngeitũrũrĩra ibuku-inĩ ta rĩu rĩtagwo journal. Ko ibuku rĩngĩ narĩo rĩtagwo gratitude book. Gratitude book nayo nĩrĩo mbũthagĩra ona today nĩketha ngacokagĩria Ngai ngatho maũndũ marĩa mothe mega nyonaga kana onakorwo nĩ kaũndũ kanini koneka mũtũrĩre-inĩ wakwa gekega ngandĩka ibuku-inĩ rĩu ngera Ngai nĩ thank you na nĩketha ngabota kũgĩa ona binya wa kũthiĩ na mbere. Asante. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, society kana andũ a nyũmba magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenyera andũ arĩa makoragwo na mathĩna ta maya atĩa? Andũ ma nyũmba kenjuge nĩmo primary caregivers kana amenyereri ma mũndũ ũrĩa ena mũrimũ wa meciria ma mbere. Koguo magĩrĩirwo kuoya mũndũ ũcio ũrĩa abana mamuonie wendo, mamũnyite ona akorwo nĩ ararũa na ndarenda gũtwarwo thibitarĩ mamũiguithie atĩ thibitarĩ na ndawa nĩcio ingĩmũteithia, mamũtware thibitarĩ abeo psychiatric medication kana ndawa iria ingĩtũma meciria maborere, acoke ecotherapy icio cia gwĩko counseling nĩ psychotherapy cia metagwo counselors na
acoke onio wendo muingi muno na onio ati no erutire wira wake tondu takorwo aciari makwa na family itu matiana nyonia ati ona ndina wathe no mbote kwirutira kawira umuthi ndingibana uguo mbana koguo ni wega society na family moe mundu na wendo muingi muno na macoke mamuthomithie ni ta kwambiriria kuthoma fresh urenda kunjira kwibira ni ukoragwo ukiruta wira kwa ibinda riri ni ndiraruta wira wakwa na ngawiruta wega muno ndi murata wa twana tondu ni thomithagia twana cukuru umwalimu riu ndi mwalimu na ndabonire ndiaga step by step na ni rugendo rukoretwo runene muno ria meka 22 na ndiranoga no ndiretikia muthenya umwe Ngai no arimbonia tukirikia program ino ungieta kuga atia no nyende gucokeria Ngai ngatho muno tondu tikumenya njui muno kwimenyerera no ni Ngai kundora na ritho ria tha akambe aciari mega akambe sisters na brothers mega manyendete mamenyagirira kwenda kumenya kana ni meririe ndawa kana ni ndeciro cindano kana ni ndire kliniki na andiki makwa namo magakorwo mandorete o wega riu ngakorwo maundu mothe Ngai ni aramatwara o uria kwagirire na nguga Ngai ni thank you. Asante no akaigwa mungaithira ndengucokeria mwaro kujigia studio mwena wa Nairobi tuma na mwarimu Winnie kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi ni ngatho muno Johnson Muraithi na mwarimu Winnie Nyaga you are really a champion karugendo kau watutaririe wega ndigakwitikira na muturire waku Ngai aguteithio gacoka uria wari ukaruta mawira maria watiganirie ni undu wa thina wa meciria hau tukauga Ngai arogocwo ni ndikuongera maundu maingi tondu mathaa namo matiranjitikiria njokie ngatho gwetha uri wa mbogo uria guturehire ndagitari ngatho ringi Johnson Muraithi na ngatho kuri Simon Ngure ni undu wa itemi rianyu hari gutigirira tabarira ya utoku hwaini wa muthi ni yakinyanira ngatho ingi ni kuri producer wakwa Muruna wakwa Muhia wa Maina ni ngatho na ngatho cia mwanya iria nditumakirie ni kuri we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno tugucemania na cia handa thaa 4 cia utuku ugia na hwaini mwega njitagwo Jeff Muga wa Waithira Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Olkalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Oljabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
mugambo wa murimi. Ndagika ĩno twendie iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi muturire wa o mundu uringanaga na matua maria atua na rikorwo watua itua riria riagirire na itua riri ni ria kurima ndina ma ndungekeagia umuthi twi guku Ngoirobi iri Ndeia nayo iri Limuru nayo Limuru iri Kiambu. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni mbeu njithi na ni akoragwo akiruta mawira matiganite no ni arikitie gutua itua ati ni akurima na kurima ng'ombe cia iria. Urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na watonya ho ni ukuwona. Kwa majina ni Joe Karanja na mimi ni mkulima hapa Ndeia Ngoirobi na nalima ng'ombe wa maziwa. Joe ni akoretwo ari coach wa muthako wa tennis no riu ni atuite itua ati ni akurima ng'ombe na ararima ta mundu muthomu. Mimi kazi yangu professional kwa miaka 20 nimekuwa nikifunza mchezo wa tennis. Nimekuza wa vipaji wengi wa tennis hapa nchini kama Angelo Kutoi. Kuanzia mwaka jana nikaanza huu mradi hapa Ndeia. Nilitembezwa hapa na rafiki yangu. Ile kitu ilinipendeza kwanza ni kwa lami na pili ni hewa. Hewa ilikuwa safi. Hata sikuweza kufikiria mambo mengine, nilifikiria tu ng'ombe. Na hapo ndio niliweza kupanga mkakati na mzee wa hii shamba, nikanunua nusu eka, lakini upande wa ng'ombe nimechukua tu quota kaanza. Joe, wena ng'ombe sigana? Kwa saizi niko na ng'ombe kama 42, lakini wale wanakamuliwa ni 31. Wengine wako na mimba, watatarajia kupata ndama hivi karibuni. Na saizi tunatoa kiwango kuanzia 400. Inaenda ikipanda juu kulingana na vile ng'ombe tunawachisha kukamua kwa sababu wanakuwa na mimba. So tunawaacha, so maziwa inapungua. Saa nyingine wakitaka ndume maziwa inapungua. So maziwa tuna make sure inakuwa juu. Limuru Dairy ndio wamekuwa wanunuzi wetu. Hao ndio wananunua vizuri hapa in this area. Hao wanaikujia maziwa hapa mara 3, asubuhi, alfajiri, mchana na jioni. Mwezi uliopita waliweza kununua kwa lita shilingi 46. Inaenda ikipanda mwisho sangine 47, lakini saizi wananunua 46. Kuma riria Joe anjiririe kurima ng'ombe ni kuri maundu athomete na makamuteithia na njira nene. Nilipoanza nimekuwa na changamoto ya transport, kutoa manyua hapa, kuleta majani, kaweza kupata tinga, trailer na jembe. Hiyo cost nimeweza kukata 100%. Nimeona ukulima